Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ dawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ĩno nĩ dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean nĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Rĩu mũthehere uningine kĩ? Nyina wa Kamau, inomia gwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Cio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, unukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes, yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũkĩrĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau. Inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio. Tawala skies with as low as 1 shilling. Yani bob. Selelatia ukaendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia Shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wacha kubahatisha. Anza. Uri muturathi, ukurite urorete na iguru, nikuo muri wa itimu, nukuthiaga, wikurukite, urorete nathi. Neumeri ya mitabiro, ikagitambo gutamba. Muti, ukagikinyira ogwikinyira, uati, ona ihukani cioka, itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene, ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Haragania mũingĩ. No mwendana nĩ mwĩguithania mũingĩ.
atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire ndũkamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu Joseph Kamaru wa Wanjiru atongoria nĩ inyuĩ ituge nĩ rwĩmbo rwega rũgũtũhingũrĩra tabarĩra ya kera hwainĩ wa ũmũthĩ ngũnyite ogeni karibu sana nĩgetha tũcire na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua ĩkoragwo na icigo ithano cia ũmbunge gwĩkĩna Ngobu, Kĩbĩbĩri, Ndaragwa, Oljororok na Olkalau. Ũmũthĩ tũramba hema itũ kũrĩa Olkalau nĩgetha nĩ ũraririkana nĩ twĩrĩga kũhurukia mũmbunge wa kũu Njũgũna wa Kĩaraho na nĩ tondũ kwĩragwo thĩinĩ wa ũtongoria gũtukorwo na vacuum ũguo nĩ gũrabatara mũtongoria ũngĩ gũcoka ithenya-inĩ rĩu nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra aikari acio a Olkalau. Karau ĩkoragwo na wodi ithano: Kanjuĩrĩ, Mĩrangi-inĩ, Rũriĩ, Karau na Kaimbaga. Atongoria twĩna hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ megũtũtarĩria wega moĩ Karau atĩa kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ na maũndũ marĩkũ mabangĩire aikari a Karau maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa ngirigaca, ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa horticulture, kana kũrĩ na cold store cia kũhota kũigĩra arĩmi indo ciao nĩgetha makahota kwendia na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ mabarabara na ũririkane Olkalau no ĩkoragwo ĩrĩ headquarter ya kaunti ya Nyandarua. Maũndũ macio mothe atongoria arĩa twĩna hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria nĩgetha ona ithuĩ tũtaũkĩrwo na
Olkalao yambĩrĩirie gĩthurano kĩa mbere kĩa mũmbunge mwena wa Olkalao gĩatabanirio mwaka wa 1997. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Engineer Mũriũki Karwe athurirwo na kĩama kĩa DP, agĩcoka rĩngĩ mwaka wa 2002 na kĩama kĩa NARC. Thutha ũcio nake Erastus Kĩhara Mũrĩithi agĩthurwo mwaka wa 2007 na kĩama gĩa PNU. Kuma hau David Njuguna Kĩaraho arakoretwo ũtongoria-inĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kuma mwaka wa 2013 nginya hĩndĩ ĩrĩa arahurũkirio nĩ Ngai mwaka-inĩ ũyũ wa 2026, na maita macio mothe matatũ arakoretwo akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Na nĩ tũkũingĩra wega nĩgetha ngũmenyithia atongoria twĩnao, twĩna George Wambogo Delight na twĩna Paul Waiganjo na Kamau Ngotho. Atongoria acio me gũkũ nĩ andũ moĩ Karau ihana rũhĩ rwao, nĩ andũ makoretwo maciarĩirwo kũrĩa, magakũrĩra kuo, magathomera kuo, ũguo nĩ megũtũtarĩria ũrĩa mamĩũĩ na nĩ atĩa hihi marabangĩra aikari a Karau, nĩ tondũ nĩ gũgũkorwo na gĩthurano kĩnini nĩgetha kũihũria ithenya rĩa mũmbunge Kĩaraho ũrĩa twĩrĩga kũhurũkia. Gordon, mũnge kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru na ndiamenya nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩrariki kana nĩ headphones ciaku kana ngucia nĩ ici. Haya rĩu rĩ na mũno igũrũ makĩria. Ndĩrenda mbere ya tũnyitĩte tũkaribicĩte ageni aya rĩ, tondamenya nĩ meharĩirie wega kwarĩria andũ kũrĩa Karau rĩ, twambe tũingĩrie tũtware mũthikĩrĩria witũ mũtaratara-inĩ wa Cheza Cheza nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti rĩ, nake athiĩ na mbere na kwĩmathĩra kĩndũ. Ndakwĩra irũri nĩ rĩrahaicire nĩgetha mũndũ akĩethere tũmaguta twa kũinũka kana twa gwakĩroka wĩra mũthenya wa rũciũ. Ũrathiĩ harĩa Cheza Cheza ũkahihinya *770# wahihinya ũguo ũgatwarwo menu-inĩ ya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Cheza Cheza, na nĩ ũhoro wa Cheza Aviator, Cheza Sports na Cheza Box. Na niĩ ndona balance ĩrĩa ndĩrahotania irereo haha Gordon, ndiĩ nĩngũmĩhũthĩra ciakwa nĩndĩrarutire Hawaii. Nĩ warĩire mandathi? Ndĩrarĩire mana ma kĩndũ ndakĩruta Hawaii. Aya niĩ rĩ ndakwĩrire niĩ ngũtũra na box ĩyo nĩyo ndaigua kĩngeni, ũguo ngũthiĩ option 3 ya Cheza Box. Ndahinya Cheza Box rĩ, harĩa ngaheo box 1, box 2, box 3 na box 4. Ira ndahutĩtie box 4 na ndarire kanyamũ reke ngerie box ngerie box 3 mũthĩ nyone ũrĩa kũndwarithia. Ndahinya box 3 rĩ, na tondũ ndĩna mbia harĩa wallet-inĩ ya Cheza Cheza iria ndĩrarire ndinaruta rĩ, ũguo ndĩna ndwara kwa M-Pesa ĩrarengwo hau, ũguo yathiĩ wallet-inĩ yakwa yaruta mbia ciringi 100 nĩcio ndathaka nacio. No ũguo mũndũ wageria oko box 1 yoka noti, box 2 yoka 10,000, box 3 noti, box 4 40 na 600. Ũguo wa miss ukageria rĩngĩ tondũ box icio at any given time hena box igĩrĩ cina mbia na igĩrĩ citarĩ, na nyamũ ĩno ya telefoni AI. Ũguo AI nĩ ĩrarũmĩrĩra mũtugo waku ũrĩa ũrathaka namba iria ũracagũra, ũguo wahota gũthaka nayo ũguo rĩ ndũkwaga kwĩyonera kanyamũ. Hena option ingĩ mũndũ gĩtongoda ningĩ rĩrĩ, wahũra *770# ũrakora option ithatũ. Ya mbere ni Cheza Aviator, ya kerĩ ni Cheza Sport, na ya gatatũ nĩ ũramera ũhoro wĩgiĩ Cheza Box. Cheza Aviator ũraingĩra hau ũkahũra *770# rĩu nĩ wehereirio mũrigo wa gũtinda ũkĩrora charts cia Aviator kana nĩ irambata kana nĩ iraikũrũka gatege karathia atĩa. Rĩu no kũhũra *770# na mbeca iria waigĩrĩra ũraheo mweke wa gũciũra maita kuma maita 200 ũkinyagia maita 1000. Hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo Cheza Sport. Iyo ni option 2. Wahũra *770# ũrathiĩ igũtwarĩte hau igakũhe option icio ithatũ, ũkahũra option 2 ũgakora quick bet, single bet, multi bet na jackpot. Quick bet ũrathiĩ hau igagũcagũrĩra mĩbira ĩrĩa ĩrathakwo rungu rwa mathaa 24 mbeca iria waigĩrĩra ũgetera kũhotana. Single bet ĩragũcagũrĩra bet ĩmwe ĩrĩa njega makĩria ĩrĩa ũhana kũhotana na ihenya ĩtarĩ na maũndũ maingĩ ũgetera mbeca ciaku. Multibet ĩragũcagũrĩra ũracagũra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra na mbeca iria ũrenda kũrĩa. Okorwo ũrenda kũigĩrĩra ciringi 1000 ciringi 100 ũkaigĩrĩra igagũcagũrĩra mĩbira ĩrĩa yothe ĩho we ũgetera mbia ciaku. Ya mũico nĩ jackpot ĩrĩa ĩna mĩbira 17. Iyo no ũrehotania nginyagia ĩno nĩyo ĩna mamirioni ma mbeca maingĩ mũno makĩria. No waigĩra ciringi 100 no ũhote kwĩhotania mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa jackpot ya Cheza Cheza. Ningĩ twakĩmaririkania gĩũthi gĩkĩ tikĩagĩrĩru kũrĩ mũndũ utakinyĩte mĩaka 18 na ningĩ ciũthi rĩmwe nĩ kuogera mũndũ meciria ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Na Cheza Cheza nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number BK 0000
856. Good. Nĩ tũgũcoka kũmaririkania rĩngĩ o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra hinya star 770 hash ũingĩre harĩa ha cheza wethe option ĩrĩa ĩgũgũkenia either nĩ cheza box, cheza sport kana cheza vieta na ndũkwĩagĩra o kaũndũ. Rĩu ndĩrenda tũingĩre tabarĩra-inĩ nĩwona ageni aitũ nĩmakinyĩte nĩ mekire gĩtĩo mũno metĩkĩra gũka nĩ tondũ ũmenye atongoria rĩ merwo nĩo ituge naguo mũingĩ rĩ tiguo njoho nĩgetha twakĩota gwake nyũmba na tũrenda gwaka nyũmba ya Olkalao hwainĩ wa ũmũthĩ mũikari wa Olkalao athikĩrĩrie aya nĩo atongoria ao na nĩ amwe arĩa marĩ irebe-inĩ akĩrĩ guo ũcagũre mũtongoria ũrĩa ũkwenda kũringana na ũrĩa gũkũiguithia tũthiĩ na mbere. Thank you. Haya na tũkwambĩrĩrie na mũriganio nĩ ũrĩ tha tũkwambĩrĩrie na mũthuri haha wĩtagwo George Wambogo Delight gwĩciria nĩ ũmwe wa andũ arĩa moĩ Karau thĩinĩ na nja. Karibu sana mheshimiwa geithia andũ aku kũrĩa Karau na nigetha tũgĩthi kũrĩ ageni acio angĩ twambĩrĩrie rĩu wega. Thank you Jeff Mugana Godon ngegirwo twarika gũkũ mũthĩ nigetha twarĩ maũndũ makoniĩ kũrĩa tumĩte gwitũ mũciĩ matũra makũrĩa ma Ndũndũri kana Karau na nĩ tũracokia ngatho twĩta hamwe na athuri angĩ twĩna gũkũ nigetha andũ aitũ makĩigue makĩria maũndũ marĩa tũreciria tũngĩhota gũteithania nigetha tũkũrie matũra na mbere makĩria nyambe pole andũ aitũ a Karau nĩũndũ wa kũlose mũtongoria witũ mheshimiwa David Njuguna wa Kĩaraho ona tũkĩte haha tondũ ũtongoria ndũrĩ baki mũtũ wa gweta tũna kĩeha tũnĩ mũtongoria tũrendete na tũrutĩre wĩra na nĩkĩo tũrenda gũka nĩgetha twĩre andũ aitũ marĩa mũtongoria ũcio arutĩte nĩ makwenda mũndũ ũngĩ atonye ithenya rĩu ahote gũthiĩ na mbere. Koguo sema pole kwa Nyandarua pia mzima na tũgakĩhoya Ngai atũteithie nĩgetha tũkĩhota gũthiĩ na mbere tũnyitanĩire na family ya mũtigaire igĩe na thayũ na Ngai amateithie. Asante sana. Thank you. Paul Waiganjo Ngai mahinda mothe kana tiguo rĩu nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩaku rĩa rwĩmbo rũrĩa wainĩ rwa mbere andũ aingĩ makũĩ ũrĩ mũini mageithie no kĩmere Saũlũ atuĩkĩire Paũlũ kana Paũlũ atuĩkĩire Saũlũ ha. Thank you so much gwĩciria rĩtwa rĩu Jeff twathiathia gwĩciria tũrĩrĩkĩra kĩbanda-inĩ tũcoe affidavit rĩu ngĩndĩkĩrwo harĩa atĩ nĩwe Ngai mahinda mothe tondũ andũ aingĩ nĩ manjũĩ ũguo gũkũ bũrũri-inĩ na ona hihi nja wa bũrũri na Inooro nĩ mũciĩ nĩ ngoretwo Inooro mĩaka mĩingĩ mũno tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ tondũ wa kũgerera kũina makĩria ona nĩguo gũkorwo ndĩ biacara-inĩ ona ningĩ nderetie ĩgiĩ maũndũ na mĩikarĩre ya bũrũri witũ wa Kenya twanaikara haha quite a number of times no mũthĩ ningĩ tũkĩrĩ haha na nĩngwenda gũkĩoya mweke ũguo gũcokeria ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Jeff mwana kĩo mũrata wakwa gwĩtwo Gordon tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega. Thank you. Na andũ agwitũ matikomaga matathikĩrĩirie tabarĩra ĩno tondũ nĩ manoraga na nĩ rĩ ũgĩ na nĩ Inooro nĩ kũnoraga rĩnoraga meciria ma andũ na nĩngwenda kũgeithia andũ othe a kũrĩa gwitũ Olkalao. In fact na ngeithi nyingĩ mũno ndingĩhota kũmathoma na marĩtwa mao tondũ rĩu nĩ gũkiuma na ũhoro wa atĩ nĩ tũgũka kwa Inooro koguo andũ aingĩ nĩ megũkĩandĩka message magakiuga atĩ twakinya gũkũ tũkĩgeithanie no mũndũ makĩria toguo mũtongoria ũgwĩtwo Delight auga nĩ twatigirwo nĩ mũthuri twatĩte mũno mũtongoria witũ MP wa tamu ithatũ gwĩtwo David Njuguna wa Kĩaraho mũthuri tũrainaga mũno ta rwĩmbo rwerũ tũgakĩmwĩtaga Daddy wa Power na nĩ ahurũkĩte na toguo hihi gũkĩhana mũthũnga auga nature upholds the vacuum and therefore nĩkĩo tũkĩrĩ haha tondũ ithenya rĩu no nginya rĩkĩoywo na ningĩ mũno makĩria tũkĩrũngia cia gwitũ Karau na matũra marĩa mothe marigicĩirie mũno makĩria the entire Nyandarua county tondũ kũu nĩ mũciĩ. Asante sana. Thank you. Kamau wa Ngotho. Yes. Karibu sana geithia andũ aku a Karau na andũ aku a Nyandarua yothe handũ ya Roma. Ũkĩmere ũrĩ gũkũ. Thank you Jeff. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ atũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ njoke ngũcokeria ngatho nĩ gũtũ invite mũthenya ũyũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ na ndĩmũcokeria Inooro ngatho atĩ Mũgĩkũyũ harĩa arĩ andũ mararia lugha ĩno nĩ makũhota gũikara na manjadiliane koguo nĩ wĩra mwega mũraruta. Asante. Kũrĩa gwitũ Olkalao niĩ ndĩ mũciarĩro wa Karau ngarerwo kũu
na ngaruta biacara kuu na njikaraga kuu nie ndire muciĩ gũkũ Nairobi Jeff ona twarikia tabarĩra ĩno nie ndĩoya ngari njoke okũrĩa muciĩ Karau. Okay. Andũ a Karau nĩ ambe macokerie ngatho mũno tondũ nĩ mahete wĩra gũtuĩka mũjumbe wao 2013 to 17 ũguo wa gweta horo wa David Kĩaraho ndarĩ MCA wake. Okay. Kũrĩa umĩte gwĩtagwo Gacwe na nĩ ndarĩ MCA wa Karau. Mũthuri twarutithirie nake wĩra no handũ auga acagũrirwo na Jubilee maita matatũ nĩ acagũrĩtwo na TNA 2013. Oh, 2013. Oh, okay, yeah. Koguo wa mbere convey kodoro Jubilee ndiokite that was no gutiare Jubilee ari TNA no ni ndacagũrirwo na kĩama kĩa Gĩbakĩ DP 2013. Okay. Ni andũ a Olkalau. Koguo ndimacokerie ngatho aingĩ makũnjĩra he show anjĩtie kamera horera yo hau matũma ngeithi mũno ona mheshimiwa ũrĩa woire gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa karetwo gĩtawa kapteni ndĩrona arandĩka haha mũrata wanyu mũno yanjĩra ndĩmũgeithie mũno na tuge maũndũ marĩa twoka haha no ũndũ wa Olkalau naguo kũrũ twendete ta mũthuri ũcio mũikaranĩtie nake nĩ mũndũ njĩkĩire campaign 2007 coretwo wa Bugo Delight ndĩrĩ o university. Okay. Koguo ithuĩ tũrĩ ciana cia mũciĩ ũmwe na andũ kũ express interest ya gĩtĩ kĩu tutira express no ndũtũrwe tũrĩ express nĩgetha tũkũrie matũra maitũ. Nĩguo Thank you. Asante sana. Na tũgũcoka haha harĩ mũthuri ti Delight andũ akwa kũrĩa Karau nĩ mathikĩrĩirie na no twende kũmenya Karau ũmĩoĩ atĩa? Jeff niĩ njiarirwo Karau na ngĩkũnengera kĩbandĩ gĩakwa no ũthome gĩrathoma Tumaini Uhuru Village nĩkuo njiarĩirwo na aciari magĩcoka magatherema magakorwo me Nairobi no kuma njiarwo ndĩ mũndũ ũremenya holiday ciothe ngoretwo ndĩ mũciĩ Karau. In fact twakinya mũciĩ ũguo andũ wĩra makaheo rũtha koguo maũndũ marĩa na nĩ gatenange koguo no ũkĩmenye nĩ rĩrĩa gũtarĩ barabara gũtarĩ thitima mĩciĩ ĩmwe gwitũ nĩ kũrĩ na kũrĩ gũtarĩ thitima nginya ũmũthĩ gũtarĩ maĩ twathiaga Kanyĩrĩrĩ kwa Ng'ambi na gũcererwo kũu rĩ wangorwo nĩ iria twakomaga thaa 9 twatirikana hurumbarũ gũtwara nĩgetha mũkũri nĩ arĩkue niĩ njiarirwo Karau ngĩthomera Tumaini primary ngĩcoka ngĩrehwo Nairobi na kuma tũgũ ndagweta ngoretwo kũu o hĩndĩ ciothe every holiday na thutha ũcio aciari magĩtigĩria nyanjie gũthiĩ mbere na gũkĩrĩmaga ngĩho handũ wa kũrĩmaga mĩgũnda nĩ titũ nĩ aciari rĩu nĩ ngĩkĩrĩma na ngĩrĩma na kũndũ kwega kwĩ ng'ombe nyingĩ kwĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere na ndatherema hanini ngĩcoka ngĩgũra handũ hau Karau handũ hetagwo Mairũ Rũriĩ gwitũ nĩ Tumaini Rangi-inĩ no nĩ njakĩte mũciĩ harĩa Rũriĩ handũ hetagwo Mwĩhoti. Okay. Nĩkuo njikaraga Mwĩhoti. Okay. Good. Haya, thank you. Bwana Iganjo. Yes. Karau ũmĩoĩ atĩa? Okay, thank you. Karau nĩ mũciĩ. Tondũ nĩkuo ngĩciarĩirwo itũũra rĩgwĩtwo Ngorika na gatũũra kanini mũno getwo Kĩo Farm kwa mũthuri warĩ ngumo mũno ta ndegwa andũ iyo etagwo Njoroge wa Icaria na rĩu ngĩrĩ kĩhinganda gĩa family nene tondũ baba arĩ na atumia atatũ na maitũ wa Njirũ nĩ wakĩrĩ mũnini nĩ kĩhinganda gĩake na ngĩthomeirio kũu na ngagĩkorwo atĩ kũu nĩ mũciĩ gĩthomo gĩakwa gĩa natharĩ gĩa primary gĩa secondary partially ngacoka ngathiĩ Naikuru ngakĩingĩra college Naikuru no mũtũrĩre wakwa wothe tondũ ndiakĩrĩkia cukuru ndiagĩthire gwetha ũboco atĩ kũndũ tene mĩaka mĩingĩ kĩrĩ mĩthuri no mĩaka mĩnini ngĩkoretwo kũu rĩu maũndũ macio mothe nĩ ndĩmoĩ na toguo mũthuri ũgwĩtwo Delight auga gĩkaugaga nyongi ndĩtũraga yongaga kũrĩ hĩndĩ gĩkinye kagimara na rĩu ndagimara thengia atĩ nĩ ngire mũgũnda kũrĩa ngĩhetwo nĩ mũciari tondũ nĩ Nyandarua tũtirĩ thĩna wa mĩgũnda nĩkĩo wonaga Nyandarua andũ matirĩ thĩna wa irio cia nda andũ nĩ mahonaga nda bũrũri mũgima ũkĩhũtwo ti matũra maingĩ thĩinĩ wa Nyandarua iguaga atĩ andũ nĩ mahũtĩte ngĩgĩcoka hĩndĩ Ngai aheire o kanyamũ kanini agĩkĩhe mũciĩ kũndũ gũgwĩtwo Rũriĩ andũ itũra rĩtagwo Manyata
Okay. Ugithie Manyata secondary na primary hairiganĩtie ũrie kwa Paul Waiganjo. Andũ a itũra rĩu othe nĩmegũkũrehe. Koguo nĩ itũra ngĩũĩ na ngĩthiũrũrũkĩte mũno ningĩ nĩngĩkoretwo kũngĩruta mawĩra ma mũingĩ for the last like 4 years. Okay. Nĩ nyingĩrĩte matũra macio mothe close to door, tondũ nĩtũgĩkoretwo na programs ikoretwo ikĩrani kũu cia kũnyitĩrĩra andũ aitũ tondũ Ngai agũtuaga ũtheri nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ arĩa marĩ nduma-inĩ. Nĩguo. And therefore gwĩciria gũtirĩ handũ itangĩhota gũ pinpoint thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Ol Kalou ona tũkara ũtheri actually the entire Nyandarua. Koguo maũndũ maku nĩ ndĩmoĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjerethera, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra o tiga ũndũ ũrĩa ũkire itakĩrĩ kuo. Ĩni na ndũngĩkĩaga andũ aku ground. Of course nĩ ndĩ aratakwa na family citũ nĩ ndĩ mũno. Koguo kũu nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno happenings ciothe iria ciũkaga. Kwagĩa na wĩici wa ng'ombe kana rũriĩ kana kũndũ gwĩtwo Kaimbaga, I mean kana Kanjuĩrĩ kũrĩa gwitũ Rũgongo, nĩ ngoragwo na andũ makoragwo makĩnjĩra na maũndũ mothe na ma waki wa matũra ma gwitũ thĩinĩ wa CSR na kambuni iria hihi Ngai andeithĩtie nacio. Tũbeca tũnini nĩ tũkoragwo hihi twĩkĩruta maũndũ macio through the CSR. Okay. Iria tũkoragwo twĩ nacio. Thank you. Kamau brother. Thank you. Yes Jeff. Karau nĩ ũmĩnie kana ũmĩona mabu. Ngwĩrire ngagũcia nĩ niĩ mũrari. Haha tabarĩra-inĩ ĩno yothe rĩ no nĩ mũrari wa Karau. Aingĩ nĩ aroki mena mĩciĩ no nĩ ndĩ mũrari wa Karau. Ta tũtarĩrie Karau ĩhana atĩa kuma kona ĩmwe nginya rĩngĩ. Kwambe ngwĩre atĩrĩ Jeff wa mbere niĩ mami no wa Kanjuĩrĩ neighbor mũthuri wĩtagwo wa Mbogo wa Mĩgate neighbor wa Kanũrĩ kwa Delight. Kũu nĩkuo mami umĩte Kanjuĩrĩ Ridge. Okay. Baba nake agaciarĩrwo kũndũ gwĩtagwo Matũra Ũriĩ ward. Nĩgwetire ward icio ciothe. Ngacoka ngaciarĩrwo handũ hetagwo Huduma, ĩyo nĩ Kaimbaga ward. Coka twakinya kĩndũ mĩaka 5 tũgĩthamĩra Karau ward mwena wa rũgongo wa taũni. Kũu nĩkuo ngũrĩire ngatuĩka mũthaki wa mĩbira kũu, ngahead mĩbira ngatuĩka chairman, ngacagũrwo MCA Karau ward. Koguo niĩ hutĩtie hakuhĩ ward ciothe cia Ol Kalou constituency. Koguo gũtirĩ ũndũ wa Ol Kalou itaũĩ, na Biblia nĩ ugĩte ũhoro wa harĩa indo ciakuire no ngoro yaku ĩrĩ. Niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo igana kwa igana Ol Kalou. Na titi ati ndingĩenda gwĩka na indo gũkũ nja, no niĩ ona ndona kanyamũ kanini investaga o Karau. Nginya harĩa Kaga wa gĩtau gabuteni ndĩraka investment o hau. All my resources are within Ol Kalou. To nyendete gũikara within Ol Kalou. Nĩho nguga tũnjũĩ tũgũkinya hau Jeff. Mũmbunge airwo gũkorwo thikũ 3 Nairobi. Tuesday, Wednesday, Thursday. Jumaine, Jumatano, Aramithi. Thikũ icio ingĩ ciothe airwo gũkorwo kwĩ andũ arĩa mamwandĩkĩte wĩra. Na yo nĩyo twenda kũrehe difference ya utongoria ati mũmbunge ndakaigwo igũrũ mũno, reke akorwo mũndũ available kana arakinyĩrĩka na wanjiko wa kawaida. Na ũguo nĩguo ndĩra promise andũ a Ol Kalou na ũrĩa ndarĩ MCA ndaikara o Karau. Thaa ici gwakwa Jeff ũngĩũka na andũ a Karau mathekagia mũno, ndishingaga gate wakwa gũtirĩ gate, kwĩna gate no gũtirĩ kuburi. Anyone anytime you welcome. Koko kĩndũ hota gũteithia ngagũteithia, koko andũ ingĩ kũhũrĩra gathimũ ũteithĩke ngahũra thimũ. Ũguo nĩguo njikarĩte na andũ a Ol Kalou. Asante. Thank you. Mũthuriti the right. Gwĩciria we tirita rĩa mbere gũkorwo ũkĩmatha gĩturwa kĩu kĩa Ol Kalou. Mbere nene ta Boture no ũragĩetha rĩngĩ. Haya. Watũcokerie kĩũtũre atĩrĩrĩ. Gathabarĩ gaku gakoretwo atĩa na andũ a Ol Kalou? Nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga wana mekira kana nĩ tũmũndũ tũrĩkũ wanakorwo ũgĩteithĩrĩria na andũ a kũrĩa Karau? Thank you Jeff. Niĩ kuma mwaka wa 2005 Ngai andeithia ndahota kwĩrũgamia. Nĩndanjirie gũkoragwo ngĩcoka na mũciĩ nĩgetha ngũrie matũra maitũ. Kwarama nĩ Ngai ũheanaga warie. Nĩguo. Na wona warie wathi wa matha ũgaicoka mũciĩ kũrĩa umĩte nĩgetha ũkũrie andũ arĩa angĩ. Nĩguo. No ũtũre mũciĩ mũno ũtarĩ na ũtũre hau mũciĩ. Mũgĩkũugaga ũtaumagaraga rĩ. Uga no nyina uruga wega. Uga no nyina uruga wega. Kumagara nĩ kwega. Na ithuĩ tũngĩrere gũtahia. Nĩgetha tũtahie twĩke atĩa? Tucokie na kũrĩa mũciĩ. Tondũ kũrĩa mũciĩ no waigua twĩkuo.
indo no ikundere tondu wa megutha waigua gutire barabara nduhota gutwara iria ninda na itairia barabara ndana tutai na thitima ni kwaga maguta nundu wa kuria turathi kuraya kugira koguo rimwe kumagara mune athia akona maundu mangi maingi agaceria indo akarehera andu ao na ninda natahia kuma ndajirire guthii Karau riu guteithiriria kana kunyitania na andu aitu ni kuma 205 na otogo mwana kyo yake gweta na mahe mawira makaruta kanya mwako ni arumite gutire itura ri Karau ritangi gweta kaundu ndimekeire nyumba ikaya kuu gathi gaciaka barabara garuta machini gakombora machini gathi tugathoreka barabara kuothe kuma kuria rurie kuria Kadutura kuria tagwate Mudi damu igathuka andu makaremwo na kuria kwi hipo na kuria kia Nduva twathi gucaria undu maguteithika koguo ndigiuga ati Karau utire itura itari ndahutia kana ni kundu kwina macakaya kana ni kundu kwina maundu metagwo mohiki kana mabataro ma mithemba andu a biashara na hihi kama udaki uyo na ndimo biashara nginya factory ku Karau ya biashara guthoreka yogurt na tukawa factory na kware yako ja mahiga ni ndaga ndacoka mucii ngandika andu mawira ugu no investite Karau ini utingiaga andu me Karau ku mokite gamaceri maria ku Nairobi gatorana ke Dubai riu tungeri horo wa maundu manjikite ndigwiciria ano ndinjigirie marie ndikora kugiria marie kabande maheka mweke no kiria signature ndari murehi wa show ya Karau o mwaka 207 208 209 o mwaka na gisiasa kiambe kihurwo gitiga kurehe na ndio biashara no makwire show ihwana otoria unge ka university kana urehe andu aingi muno mathiko-ini kana uhiki irehaga biashara ikarehe bia gaitika tabura digirema gwitia njuge Karau town uthii wayo wa na mbere I have contributed kwi andu ndarehire magioka makirehe biashara kuma kigura makambuni ondirikanaga tene Equity okaga na Land Rover yaje kuona andu maje kuingi hari gikatia wagoro ni iria ndana support andu mairia na kugurira andu iria ndirakioha ngathi kwendia koguo igaje kwari horo wa Karau maundu maria njikite gwiciria no ndekirie aria mekumaria rio tondu nio manjui makiria ogo no thomithia ciana kuma cie nyinyi nginya university gutuma imwe ruraya I mean ndakenjire kurwa ma 207 siasa igi siasa no mbere yo ri ti siasa ndahuraga ndekaga maendeleo gitiriko muno ni andu nundu wa kuhingirwo maundu makona ati ni ndiragiria hini kana ndoneka ta ndere yaka koguo from 27 ndarugamite giti kia MP na inde kwari hindi ya DP toguo kama wagweta na gioka namba 2 2013 irwa marke magetie ni gioka namba 2 2017 giaba gitonya na be mwerera gijoga gitukane gekate nikia higishana na 2022 gitunyo tigiti yako ya Jubilee koguo ndina thavari ingandika mbuku na muno makiria ni thavari yako ya ruo muruingine wa nominations ndaiwa ndo makithaka na nomination ya ngarigo inyu muramenya kila mathaka na kioma tondu nomination ugithaka ni cia 207 twathurana na makotoni kura ciandikagwo na maratathi na kila mahali gia ciringi iguru ihiohe kiruto ikikindira mundu ya 2023 yari atiene kiama nikiriene ni bici yakwa ni airwo ikiaga gwituga ni ndiragire ona ndanga ndirathire ona kuri mauga ni ndirakwire ndigakorwo bica-ini koguo anake andi mabundithie turi anake anyinyi ni makumenya maundu na ituguka impact hau hacia mari na mateithike nigetha mebange ona ni gukane tugucira hau nigetha tumenye kenge kiria mwisho 2017 gioka Jubilee na doka Jubilee ri gwiciria naguo niguo kia Kanjiro yambite gitu kari free and fair na gitangatho na gicinda na gitangatho andu itu ni ni ndiarumiriria kwa maturagwo muno turu mariga gwatiriri ndiraiti ayagirwo ku finishing power ugu nigo majiraga atiriri ndiraiti we mwega tuguthuraga na tugakoma tugatiga twatiga ati ni wathurwo tugithi gukira ri twakora ni hagurire koguo
kore gatata goteti hita ndamenya na ngariwa kane juheagite we njuhegite riu indo guthiaga ndikuona mai kuri mwajehia na muri ta wajehia hoya njiri atiriri tiga gukana guku macinani ni tukui thina ku kuria ciama iri ukohera iri guku ri kura ni ukuheo no athaka cikorero ki na marajirire matikwera njukage namba igire ringi acha hindi raiti nducoka namba igire ni namba imwe thiuke namba imwe haya nitukumenda in fact hau haciama nitukuingira baadaye tumenye hihi ona inyu inyuothe muratanya nomination ici gukorwo igithia atia kuringana na ciama ire hihi mukwigiritania nacio no mbere ya tukinyite hau Paul Waiganjo yes wika undu tungithie kuria all color no tuone makinya maku kana wa mbere ndikwenda kwaria maundu maingi tondu gikuga muiritu muthakari ndathiaga kigathagiririo ari muthaka ni anake monaga uthaka wake makamuria na magakimuhikia tondu ni mwega nene mituona ni areretwo na njira ya Kristiano muthuri uga kuma 2025 I mean 2015 akoretwo hihi I mean 2005 yeah iyo ni over 20 should be around 21 years now he got that form 2 na riu kuona ati tuikarite nake haha nigetha twari uhoro wa gite gia Karau no ngaigua ni ndiraria na baba witu na ngakiuga ni wega tondu riu uyu kiri mweke munene muno yakio no maingi na ona tukuhoya Ngai ni ukimuteithia ora githurano giki nie tugwanjuria ciuria ndire na maundu maingi ngoretwo ngika muno ingigana tondu ndikire na miaka mingi ya gugitura no ndikire na maundu njikaga na ni mwekaine tondu thikũ ici nĩ tũraikara mũtũrĩre wa social media na tũikarĩra mũtũrĩre ati weka ũndũ ũmũthĩ andũ nĩ megũkĩmenya na toguo mwĩkauga nyũmba kaingĩ ndĩkĩmenyagwo nĩ mũroki nĩ mũrorio mĩũĩ nĩ mũrario mĩũĩ niĩ gwitũ kũrĩa ngorika hĩndĩ ndaikarire kuo na ngiumagara ndarĩkia gũthoma tondũ ndathomithirio nĩ aciari akwa na community nĩgetha njuke njikare mũtũrĩre mwega na gwitũ ngorika gũtirĩ factory ona ĩmwe gutire kigando na kimwe na professional ria ndekire ndingiandikirwo ngorika tondu ko ndathomeire warimu ri kana clinical officer ri ningiagithire haria thibitari haria ha John kana ngiurie wira hau ngorika primary school no ri kothire ndekire yatumire njoke njethe mawagiriru matauni-ini na Ngai ni aritha tondu hindi ndokire Nairobi ni ndahotire gukorwo ati ni ndiranyita raini ya muturire ngigia indo cia gukorwo ati ni nguhota kwirugamia tondu ni andu anyandoro marikio muno ngikirugamia na njira njega muno na ngihota gukorwo ati ni ngumenyeka guku bururi-ini kugira biashara ciakwa na ihere Ngai aheire ona nginya nja wa bururi na muthurira mugiri athiaga gutahira ruriri nigetha rutikone thina itumu muigire itionanagia njira ingikara haria ngorika ri ati nigetha njira gwate njikara ngorika ri riu andu itu nimeguthira ni mekuhuta na nikio ngenaga muno tondu hindi ria ndaumagarire Ngai andathima ni ndahotire kuerera community wira wa community na muno makiria kwenja githomo tondu ndamenyire githomo nikio only equalizer between mwana wa mutheni na mwana wa gitonga tondu korwo ndiathomire hihi ndio kuregire tondu ni njwe ciana twathomire cio ciagire guthoma tondu wa challenges cia muturire na ndi makoraga muciĩ gwitũ na ngamiguirira tha muno no ni ngwenda kwira Ngai ni wega ni tondu ni andeithirie na akihota kunduta kugera githomo therefore ni ngoretwo ngika programs cia githomo and actually a month ago ni tora launch a program wetagwo Elimu na Paul Waiganjo Foundation na twamira launch na mundu gwitwo chief guest Ndindi Nyoro kuria Ruiru na mundu gwitwo Metho na hihi arata kwa ingimokite na some other corporates tondu ndina ciana makiria magana mende athomithia kuria all cloud to date na njugaga ndurabatara kunjuria ni nguhe numbers urabatara uthie mathukuru ume haha uthie Rurie secondary school ona ndukoria soja ona ndukoria muciari kana muikari wa Rurie town uthie ukore baza umwire akunengere record ya ciana iria ithomithagio ni Paul Waiganjo wigire cukuru hawe gwitwo Manyata secondary wigire cukuru gwitwo Mwihoti wigire cukuru gwitwo Silanga iyo ni Rurie ward eika ugicoka mwana wa gwitwo Kanjuiri tondu we are so specific tuthomithagia ciana cia day school tondu ciana icio ndicio ikorwo na moritu ma kuria bithi ugithie Kanjuiri Ridge ward Muga uthie cukuru etwo Mbirangini secondary wigire cukuru gwitwo Nyaituga secondary uigire cukuru gwitwo Rutara secondary ni ugukora ciana iria sponsoragwo kana iria turihagira tu sponsoraga githomo ugithie Mirangi-ini ugithie cukuru gwitwo Kurungu kukwina twana turathomithia twatumia hihi matari uhoti na aciari hihi matangikorwo na hinya tukamateithiriria nigetha turute nari thina miciine yao
tondu mwana athoma atuikaga utheri hari family yao hari andu ao hari we mwene muno makiria ona hari community ungithie kundu gwitwo Kaimbaga cukuru etwo Kamande kou no gukora ndingi tukiri na ciana turathomithia uguo macio ni maundu maria tukoretwo tugika tondu muno makiria githomo ni kindu kia bata muno na ni njiraga Ngai undu umwe ati hihi ni gugakia ai tukore ati muciari no mwana wake ugagira bye bye gate ni agithie cukuru atari bithi ona ciringi ona mwe kariha na tondu ni njui ruo rwa githomo nyi ndathomire na ruo in fact kuri handu hakinyire ginya ngithomithie nie mwene koguo ni njiguagira ciana iria itari githomo citari hota kuriha githomo tha nyingi muno. Number 2, ni ndacokire Ngai akindeithia kumenya ati kuri na andu marwarire umenye Nyandarua ni riheo muno na Nyandarua yage heo mundu gwitwo Jeff andu ingi ni magia murimu wa arthritis magia arthritis magatuika ati ni mekuoja in one way or another makaga mobility aids Ngai akindeithia tu na njira ciake ngiambiria program ya mobility. When I talk about mobility ni kuga atiriri ni tuheanite for the last 4 years ni tuheanite more than 462 wheelchairs na gitikia wheelchair andu guthaka mathakaga a quality wheelchairs goes to around 30 to 35,000 all the little mahete it is in the record aria matari na walkers tondu heona ya huti arthritis maguru na mugongo ekunyite andu acio tondu gutire orthopedic hospital in a facility Nyandarua tiga hihi kwa ngothi na ni koro very expensive andu acio matihota kuona thiko ici ni twambite wika street lighting tureka kindu ito smart city ungithie gwitwo Ngorika nduravatara uthie urie mundu uthie ku urore matawa ni ukuona matawa marakana twikite kuria gwitwo Ngorika kio farm na ni tukite tuthiete in fact next week ni tuguthie mirangi ni kurugitwo Muabi kumekira matawa tondu andu acio ri aingi hao mari IDPs na nigatura gatiganirie muno andu acio kire maheo no mahirwo mutu wa muthenya ona umwe no ni mani request na ndibagurire matawa macio tukamekirire ni masora kana mathiti ni masola ni muthia tuikagira matura-ini macio undu wigie gwaka manyumba nie ni njakiria andu manyumba tae mutumia mwe uhutagia ngoro yakwa muno na Ngai arogocwo nie njagwo ho wa itura rietagwo huho-ini kuria rurie na ni gongo natwekire inene muno mutumia ucio ndahurirwo thimu ni muratoka kinjira mundu gwitwo Paul hena mundu ingicira no hote guteithia akindumira mbica no ngari ndairirie ndereva rumie tukima Nairobi ndakinya kururie ngikora mutumia ucio ena ciana ithatu na cikaraga nja tondu ari nyumba mattress yake akomana ciana ciake ithatu na nene na nguku cikaraga kuu na nithaitire maithori muno na ngĩigua tha ngira Ngai ahotithie reke ngwire na mutumia ucio andeheire rithiti na ibuku na ciugo ici ndĩraria nĩ ciama tondu thikũ ici twaragia manigetha Ngai agocwo mutumia ucio andeheire marithiti madawa ni andu mareheire sorry tondu ni ari na kibaba Ngai akindeithia twahoya ngimenya mutumia uyu ni thina enaguo ti ati ni murimu wa kibaba reke ngwire twambiriria gwaka nyumba ni ndamekire na kirika within a short period of time within 2 months ni twamukire nyumba ya 4 bedroom tukamifurnish na ngicoka ngimugurira ng'ombe cia iria muthi mutumia ucio niwe mutumia uria mukeni muno itura ria Rurie niwe mutumia uria urutaga wira kanitha-ini Sunday na ndariagwo muthenya umwe. It is just to mention but a few kwina maundu maingi muno twekire muingi tutangitinda hihi tungitua gutara na kahinda kau kanina miaka minini ira ndeneyo hihi no ndare maundu maingi muno magwika no muno makiria ngoro yakwa ri ni korwo githomo-ini na njira nene muno na Ngai angikahe mweke wa all cloud I have a plan na ni njura tungikira andu agwitu. Thank you. Kama wagodho. Yes. We wari MCA. Nijue ni wakirutire wira Karau hindi wari MCA ntondu wakionaga tubesha twa thirikari. Niguo. Riu uguo koretwo utari thirikari-ini ri. Wika undu hihi tungithiuruka ku Karau no tuone makinya maku ka undu wikire andu. Thank you Jeff. Ni wega kwanza ni wagweta horo wa gite kia MCA. Ni wega tu highlight haha. Devolution egire 2013 na athuri aya ni John magereire Karau Karau before 2013 and after 2013 Karau tene yari town nini na anduma atwaingira thirikari ya mbere ungigira haha governor kuma governor all the way to Sheba wikito street lighting matawa mau mathia Nyahururu kwandikitwo ni Manyandarua makandika headquarter Nyahururu niye na irua ria governor ria wari ho hindi iyo twathie twikora the energy PS CS ndio tawo Charles Ketel that's why you see all those lighting Cabro works the stage ya Karau that is my work farafara ni ciku ona gwina clip ria kiritwo
the current MC akiuga akoretwo na wira muhuthu muno to ground wakiria ndasetire thina all Kalau ni kindu kironekana drainage system mai Kalau yari kundu gwa flood mai ngithi Kalau ni gukora mitaro andora amamuga ni World Bank project. It was not a World Bank project. Besha cia county assembly tugathi ku basare ire yaheanirwo ya mbere Kenya watho uria wari wa mbere na ni gwenda unyitega Jeff nigetha twabe kumenya one critical role ya mubunge whether the assembly or the national government ni legislation guthondeka watho wa mbere wa kuheana bursary the whole of this country it was duplicated ya turio ni muthuri uyu ikarita wetwo kama wa ngotho Ndego wa Home ni wari speaker witu and he can bear me witness watho wa mbere wa bursary cia kuheanwo through county government to kwari atiriri Muriuki Karu ene wathondekire cia CDF githomo ri ni national government function niguo matwira primary secondary na colleges riu twahotire kuthondeka watho ugukava atiriri county government no cithomithie ciana iria ci primary na secondary na university as a social support system toba tigwetari twa bursary to bursary itigagirwa nikironire nginya thaici bursary ndi ndugamie county government citiraheana because again control of budget au ati counties should not give bursary no ithu ni twari ya mbere tugikofio ni county yaku ciothe thini wa Kenya so in terms of legislation how ucio ni wira oikaine ati Kamau wa Ngotho was a good legislator in that assembly only anyone and that is on record no wajuria kiuria kia after arwega kwiyaria ani mauga thuri ya Ngai na mateithĩtio makaumagara makakiona indo no wega none in my little ways ani goire gwakwa it's always open one tomo ko teithie mundu na mbeca you can refer maofici maumo the county government ya thaici guti handu itoe mundu angioka na thina wa fithi muciari ni menya kuria nguthie kwina issues ginya cia mirimu I'm able to address juzi akegwete no atumia 39 marahingiritwo kure ya JM no ndo akwaga mbeca ni maciarire ni magire ciana ni mahingirwo we are turajitana na iritu na anake all Kalau turathi ku address that issue na ndari issue ya governor tondu wega tugwete hatu kuri andu magirie ku politicize ni sha terathi akero ni mani urihite sha it is active no wathi kuyo irore cikarega mutumia ikarite mieri 3 thini wa ward bei yake no kwambata twari ya governor athikiria plight iyo arokira ararihera othe marainuka so I don't tomo kokona bia nigetho kona impact in the society but kuthikiriria wina kauge kau kanini ukahota kuteithia mundu akauma ikiro riri agathi ringi mundu atari na taito nikuhota kuthi kumuteithiriria twina andu aingi tuteithitie makona mataito you help them in that ways anake ito manyita gukuria taoni taige over little offenses ni guthi kuria borithi ugathikiriria mukaria this young men magota kumaja makafend for the family those small things anikyo jugira atiriri ndaigwa horo wa kiria one of the biggest problem with Kenya or even kuria gwitu ni kindu itawo brain drain mundu akathomera kuria wega au magara daga kendo horo wa ku macagini makonekana ota hindi no ya siasa makaumira makanja katuma tunini nigetha makoneka me part of the society no most of the time they are utari na kaundu tutigago kure ugo na mathina baitu tugateitha that's why we need ashu andu mena akiri wathoma go back in that anikyo kwina devolution yokire go back to Nyandarua iyo Nyandarua kau wake factory ginya hau Ngorika uteithie ciana cia ku Ngorika cikure wake factory hau Kalau town teithie ciana cia jake haria matura tukurie our own people. Thank you. Haya, thank you. Tucoke hariwe wa Mbogo Delight na nigetha mbere ya ndimuritie hihi mundu wena mubango uriku na andu a Kalau kana ubangite kumekira maundu mariku kana gwika maundu ngurani atia na uria mubunge urari ho arekaga ri hena gataraca tofauti kuruga na gataraca gaka ri nika uhoro quality uhoro wa nomination kana hihi njira irio kuhota kuingira nacio haria githurano-ini ni urona ta gwakorwo na waragania ka process ini kau wina hope ati maundu mothe magithira ni ugakorwo ni ukahota go sail through kuringana na complication cia uteti na cia macioteti
Thank you Jeff. Mbere ya kwaria horo wa ciama na ndeto ĩyo ĩngĩ ke ngwete horo koniĩ o kaũndũ kamwe ngũriganĩirwo. Ndarĩ chairman wa JM Hospital. JM Memorial. Memorial. Na nini bodi yakwa nĩyo twambĩrĩirie Mashujaa complex. Twakĩte twarũmĩrĩire mbia gwa thirikari, budget cia governor na kũrĩa kũngĩ na tũkĩhota gũthondeka nyũmba ya kana block ya 400 kila magana mana itanda magana mana na ndirakena mũno tondũ ndĩragerera hau mũthenya ũngĩ ndĩratonya ndĩrakora ndatigire yatia kwambo yanjĩrĩa kwambo na ikinyĩte hihi nuthu na rĩu ndĩronire superstructure yothe nĩ ndĩku. Ngakena mũno ngamenya ndĩ chairman mĩaka 3. So mwambĩrĩirie hĩndĩ warĩ chairman? Nĩ thĩ twamĩambĩrĩirie kũmĩdesign kũmĩcora na thina munene nĩ atĩ thibitarĩ ya twĩnacio ĩrĩa twĩnayo nĩ ya gĩtene na nĩ ngunderu, andũ matukanagio othe, mũndũ wa kunĩka magũrũ, mũndũ wa gũciara, very sad. Rĩu ĩrĩa twamĩthondekire ũndũ gwĩ gwa ciana kũrĩ kwa andũ arĩa maunĩkĩte magũrũ ta thibitarĩ ici ingĩ nene. It's going to be a level 5 hospital. Nĩ ĩrakwo nĩ mbirarũ? Nĩ yatikirwo nĩ mbirarũ? Kana nĩagwetetwo no tũhe contractor twatigire twaheithia kana cinda. I wish I had photos here goni. Thibitarĩ ĩyo nĩ game changer. Tondũ rĩu nĩ kuga tondũ mĩtino nĩ gĩũkaga in case of an unlikely event. Rĩu mũndũ no athiĩ kwa mĩrimũ ĩrĩa yagĩrĩire, kwĩna block yayo, Karaũ kana Nyandarua ndĩrĩ thibitarĩ nene ta ĩyo. So ngakena mũno atĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nĩ ndarĩ front line ya gwĩka atĩa kuna nĩ yathondekwo. Na nĩ kũgweteire ũhoro wa show iria ndarehaga kũu iria ciatũmire Karaũ yarahũke ĩhote gũkũra. Koguo na nĩ ngoretwo ndĩ board member wa thukuru ya Kĩganjo mĩaka ya gatene na tũkamĩkũria tũgaka nginya irathi ona mwĩhoti nĩ chairman wa board nĩ njakĩte irathi kũu. Koguo ũhoro wa gũkũria Karaũ ndikũragia Karaũ atĩ tondũ wa ũteti na ona kaingĩ na kaingĩ ũngĩbatara ta weekend kuma Thursday ũkũgũra kũu mũciĩ tondũ nĩnĩmaga na nĩguo ndĩna wĩra ndĩra wa yoga TV kũu mũciĩ. Nĩ gũtũtarĩria makĩria ũhoro wa Kĩganda. Ndikĩrĩ mũgeni atĩ njũkaga ta mũhĩtũkĩri ta rũĩ avana. Niĩ nĩ kũrara ũigara kuo na kũhingia mabata. Ningĩ gũcoka na gũkũ gũtahia nĩgetha tũcokie kĩ? Tũcokie na mũciĩ. Tũcokie na mũciĩ. Nĩ gũtũtarĩria watwĩra atĩrĩrĩ. Wanahiũri maita maingĩ na andũ aku magatigĩrĩra nĩ wahotana no magĩũkĩra magakora nĩ mũndũ ũngĩ mbica maita mangĩ ikaiywo ngakĩ. Rita rĩrĩ urona ta gũgũthiĩte kana wĩbangĩte atĩa tondũ kũringana na maũndũ marĩa wonete hihi no ũgĩte no menyo wa maũndũ matigarĩte no kamenya he ũndũ ngwĩka different no ũrĩa ngoretwo ngĩka kana nĩ gũkorwo ndĩ keen mũno nĩgetha ndikae kũhiũria along the way. O ta ũgwetete experience is the best teacher. Wanaruona anarumenya na no ndarĩ ya upcoming politicians nĩ wega kũmakũria. Nino njĩre tugane na twĩne na tiga ngotho njũĩ wega na nyina ugagwe tarĩ ũyũ ndĩmuonete ũrĩ mwe tu handũ mũcemanio imwe mũno no nĩ njũĩ nĩ ainaga na nĩ mũkũmenya no makĩria tũkũmenyana kũmwe no mũigue gwaga ĩto ĩngĩ ĩkaga atĩa tũtige kũrĩkia aya na agacoka kauga ũndũ ũngĩ ningĩ mũthuri aikarĩre gĩtĩ nĩonaga haraya nĩonaga kĩ haraya rĩu ngĩhiano nĩguo na tukũragia atĩrĩrĩ tukũragia ũhoro wa nomination rĩ nona ta gũkũgĩa na waragania tondũ wanahiũrangio ũkona ndũnatwarũra kwagĩrĩire hihi this time round nĩ ũrona ta gũkũgĩa na waragania. Niĩ no ngwĩre ũũ na ũria andũ aitũ ndindahota gĩthurano na Kamau nĩ oĩ Kamau kwetwo nake uga gwetire ndindahota gĩthurano nĩ ũndũ wa kwa guthurwo nĩ andũ na nĩkĩo njokaga tondũ twarĩ na andũ metagwo projector ona badilisho governor arogamĩte ona governor wa mbere wetagwo Eric nĩ arogamĩte no therĩ gĩtĩ nĩ magire gĩa kĩmatana magĩtuĩka governor wa mbere ũyũ nĩ governor wa gatatũ nĩangana niĩ raini ĩyo itarĩ ndagĩteithĩka no andũ matirĩ marega gũthura. Rĩu nomination ndikoragwo ĩ ũndũ wa gũthaka na ndarĩ athuri aratagwo tondũ nĩ makũmĩgera ithe tiĩrĩ kana atatũ kana atano no mũgathurwo na ciama nĩ cirĩ ene ũguo no ngwĩre ciama nĩ cirĩ ene
ene nio matua no mekuhe kana guthiaga sorry ni mundu ajiraga atiriri handu ndathomaga githugu kingi muno ati aria mamataga tiki is not the voter is the ones who count niguo niguo andu makiuga ni aria maratara niguo niguo andu karigwo marauga uguo ngona tari undu utari na njira tondu ni njui na ngetikia ati muthurani ne utagira wake wa gwika atia makauga uguo ngame ona niko nimwe ni gweta gwika atia ko hohio ni andu magikuika uguo no miaka yo thiete ithurano-ini ri ni nyonete maundu ma muthemba ucio kuma ndio ya DP ya TNA ukona githigithanio giukaga ukatigwo utakumenya ura gwathie na uma giti rucine amini hwaine ugikia ri koguo nominations free and fair hakwa didaciona ni anga higagiuka hihi cia IBC ni njega muno icio nithorekega tondu ikoragwo cibangitwo na maundu maria megwete ici ngitaru wata kwirwo ni marathurana mwaka ni turatathi twa kwandika mundu ni uriku kana mukerwo ni tu photocopy riu korwo mundu na ukunga warari na kwa photocopy imwe tu na kuria thieke atia so miaka iyo ngerete na ngakorwo ngirugama gwicira no ndeithia na ndeithia andu angera marugamaga mundu ni akwenda amenye muno na igwithio muno tawi ya Jubilee 2017 twaigwithitio free and fair ginya turitaraga andu aria mokire karatha ka mwena uyu gakangi tukamenya mokire andu ikaringana tu no utare ukore maratathi maria me haria makorengagwo ri ni manyiha tondu maria me thini wa itharuko ni matundiririo maingi na you have no control ukiaga ta 2017 kama no kurikana andu makamba hoyo ri matathi ni macinitwo nigetha evidence yake atia evidence ikoneke andu nomination ndiri itheru na ni njega tondu ungikorwo kiama-ini kina ruhuho uigire kio na unyite nomination thavari yaku ni huthaga ni ahutha taru ni 27 da guthie through darome kiama gia Safina girado aitu kiamuite girado aitu nitutonye Safina tondu gweka atia tuthi na ruwi ndahiro kura 18 eno genayo ya Jubilee ya 2013 ndiahotire kuheo nomination ringi na ndakwira bica yakwa ndiriho na ndatigite iho na ngaiguithio hindi yo ri uratuhotire ri tukimumbanira turi atatu tukiuga tondu mundu ni bivyo ni guturwo ni atuya ri kani twaiywo ni aria mamwa kiama-ini ri kitumbanire no ruhuho rimwe no ria rugika atia 2017 17 giathuranirwo gikanjo gioka gia keri ri gikungwo wara andu maikona ni mathirio ni mahinya ona ati thurani mena thina uri ukigirwo wara kundu utakiwe hindi ora gumira kiama giakwa ni kiama giakwa gitagwo direct ni sasa aya ni uri kiama gia kiuteti ni gitagwo direct ni sasa I mean independent digitiri gia ID ni registered ni kia ID on independent ugithi handu karauge tuko uthundu ngene mugaga direct ni sasa uguo no urugame ona independent oh yes have all the options teke mbere ya thite heo iganjori teke ngurie kiuria tari ku ngithie tondu nturona oteti uri uraikara kugira githie wirwo ukahatu kuhe direct ti utindo githie kungangana na anake kuria we ukatukuhe direct we urugame tondu nturona we muthuri we na track record njega no witikire direct to njega ni wa kungangana okay ni wega arume makona ngaje gatia tondu riri we in a democratic space na ni uruna mundu uma mani utumana kura nyingi na ina desire ya kurugama ona kindu kioke ohigire haha akugire wana nigetha menye ura gwithiaga hau niguo tondu riu ningi uhoro wa kuhe andu tigiti sorry to say imwe ni heanagwo no advocate ciama citikire o mundu wothe rugami wendie kurugama ayo chance equal chance for all tondu kana mundu mukuru kana mundu munyinyi ndungi determine mundu ugaga Kibaki athurirwo ina miaka ngakuyo igana ni na akiruta wira mwega muno muthiri ungi wana kuria wetagwo muturi wa kigano kuria kangima ona ucio niwe andu mahuragira thimu makanjira atiri ndiraithiro gakue ngoro muturi wa kigano ri na ni athanire no muno Kibaki kwanja Kibaki anyihirie akageria gucaria giti ndega mwisho ri ona tiga to giti ge MP atukire president koguo kunyihia kuri andu nini ndinyihagia to ni njui
ndithiaga gucaria giti nigetha ati ndigikire muhuko thii nakio acha tuthiaga gutungata thank you so much nigetha andu mateithike na tumatahirie indo kwanja tuthiaga maciari indo cia thirikari ti indo citu cia mihuko tondu onaguo makiuga ati ni njikite kaundu na ni kega ni ngerekano twira ko ni andu atiriri no njike tondu no uritu ungire mai karaungima wikire thitima karaungima weje bara ciothe you cannot ndungihota biari tuthiaga thirikari-ini nigetha tukigire witagwo kurombe kana ukanyita cia CDF ugacihuthira wega kana ugatora maobici-ini maya ma guku makura makera urugamaga kuu Kamau Ngotho tukaga Nairobi tutonye maobici nigetha mbia cioneke turugire utonye maobici maya makura kana ndugiteithika no headquarter ugithie kwa MD Director General ukamwira ino ri kana ugathie bunge ukamiaririria nigetha utindikire ki andu ku maendeleo ino ni ngano njithi turu ni indo cia thirikari na ni igoti riaku nani no ugithaka ni ukugio wara wigue budget na ni nyonaga uguo ngirora umuthi ni ngoro ndina kia tondu twathi matura mamwe rami nginya cioro na wathi gwitu Karau barabara nginyere rutaga irio nyingi ndiri na rami koguo ri utetia thirikari ni kumitia indo nenda guthaithwa kirore indo citu nekirwa atiriri indo ici ri icikire budget kana ringi ri recia dona nigetha riri tundu ndugihota ta mundu wikira andu thitima Kenya Power ta gwitu Karau kuna makiria transformer almost igana irendekana matura matura-ini kuru kuingi muno in fact almost 250 ni ndarirwo na ngwatira in the 70s ono muthi uyu kuna andu marathoma ndekeno turari areka homework na ngwatira riu thirikari utamiceme umire ni haki yangu lakini nipatie na hage mundu ramiaririe kuga atiriri please ke indo ici ciuke ikinyira andu itu turicigira gukinyira mundu akurakaria arenge ende gukuranga waya ithie kuria kungi inyu mugutura andu maine ane moe ona neighbors gwitu ginya ha witu ka kahigo na rugongo kuria St Peter's kanitha-ini utire thitima thitu na batu na thitima gutire bara taruwe barabara ya kwanyu ithagani guthie ginyagia Kanyiriri ndiragirire ho muthenya ungi ndirakora ngari 10 ihinganite cina waru ikomete imwe ginya na ngara ikomete na ngara ugwitite waru na mwendera ariho it's painful tondu tuna thina umwe Nyandarua tukire ku miaka turi settlers aya angi ni makiru ni muthungu tu barabara magithondekwo na mari macani na mari na kahua ithi tukire na pareto muno makiria tukire thi nyumu this development then there was session paper number 10 1965 session paper eori yaraga equitable resources ikithie kurehe ri tirio hi Nyandarua agituikire neraga na thirikari indo ikioyo igitwarwo ki itwarwo kundu kungi koguo urenda kuga ni atiriri ithuĩ bururi witu wa Nyandarua kana Karau twi thutha ti barabara ti mai ti thitima ta wicirie na kuria kianduva ukora mundu aragira mai demu-ini anyu mai ma demu mamaria ati ni mwaranywa tondu then alternative piping is not there. Good. So as other people talk about Kiambu, Nyeri ina university igire Kiambu hakwe 10 gwitu ona university ona imwe ni hindi turehereirwo na kwiriro tugwika atia tikuheo ni hindi ni tuguka riu riri haria riu mibango iri riu ungiingira ungibanga atia wona iganjo yes muthuri ndira bada muri uhoro wa ikinya riu ria gukinyuke nigetha utuike ni ugakorwo haria idebe-ini ri he maundu megi metagwo nomination na thaa ici ndarora kuria ground ndona kwina DCP kwina Jubilee UDA ndio uhoro wayo muno na ni mutwira uhoro wayo aya na tukona Jubilee na UDA me thiini wa United Opposition nugu ciri maratukurana gutukurana na ciama icio arwa ta DCP kurona kata kwina andu aingi muno magakorwo makihitahitanira tigiti ino ya Karau ndirona ta gwakorwo na waragania wewe na mwihoko ati nukaga na waragania ati waingira nomination ni ukaumira muno rio ngwina hotani thank you muno nikiuria kiu na turi na mwihoko tondu kiama kira mundu ari ni kira mu assurance no gaikara na anene kiama kiu officials ni magakuhe assurance na gutiri ndungi munene ungika ukirite ucio wothiga kwihoka ati wona mwathie nominations ni igakorwo na fairness na mundu uri kariru kihotani ni agakeneo no toguo muthuri uyu wina experience ya miaka mingi akiuga
ciama nä ikire ene no ndå rä a å ngenagia må no nä atä thikå ici maå ndå nä macenjetie må no na ti å rä a maå ndå mekagwo tene andå nä makinyä te handå makenda må tongoria na må ndå å ngä marutä ra wä ra na andå nä moä ona tå ngä tinda haha tå käaria kuma rå cinä nginya hwainä andå nä moä må ndå å rä å ngä marutä ra wä ra na må ndå ndatindaga akä heana ndeto na mä orio ä tangä teithia andå må ndå ambagä rä ria na kä rä a kä nini wä nakä o kana å hoti å cio må nini wä naguo kuonithia andå å rä a å ngä mekä ra na tarä u gå kå ng'enda-inä cio kinyanä ria nä å raigua må ndå akiuga atä rä rä na rita rä rä kandå na kå rora kä ama rä nä tå renda må ndå tondå toguo må thuri å yå baba witå auga nä auga atä ciama nä irä ene yangä korwo kä ama gä akwa rä nä kä o kä igå rå må no na ndä na my cousin ndä na my friend ndä renda kå he tigiti å cio å guo narä angä magä korwo makä ruta wä ra wa tå na koguo eras nä irathiä cenjetie tondå rä u harä a tå kinyä te ithuä toguo må thuri å akorauga gå tirä kå ndå kå rä thä na ta Nyandarua one of course generally tutire manufacturing industries cikoragwo cikiandika andu kuria gwitu itura ria Nyandarua na therefore ndikio andu marikagia mathukuru makaumagara magathi gwetha mbeca taru ngikara kuria gwitu Ngorika na ningugite uguo gikwaugaga itumumu igire itionanagia njira ingitweka nguikara Ngorika to ndathomire ungi nake ukikare Ngorika ni tukugia thina muno na nikio koraga matura-ini kwi andu mathomire no ni magire wira na mundu kwiraga hihi ena diploma tondu ni agire mweke wa kumagara koguo tukauga atiriri no twende utongoria ũngĩũka wa gũtũteithia na no twende andũ young thĩinĩ wa ũtongoria tarĩu kwa mũhano mwega Nyandarua ndĩrĩ yakinya harĩa ĩkinyĩte na kuoneka ĩna atongoria njamba no ũndũ wa mwanake mũnini wa mĩaka 35 ũgwĩtwo Methu na nĩ tũrenda andũ mena thakame hiũ andũ mekũhota kũhũranĩra ihoto tondũ gĩkũiga gatarĩ hinya rĩ kanyuaga munju indo ici itingĩhota kũgũranĩrwo na gũcokio na mũciĩ nĩ andũ matarĩ na ũrũme na andũ matarĩ na ũcamba and therefore we want young leaders andũ mangĩhota gũpush agendas na interest cia andũ tondũ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte nĩ kĩa hinya nĩ gĩthũri Nyandarua gwitũ ward ya Kajuri Ridge ward mangaito ũrĩa tũraga muoyo tigaga barabara gakuma Tumaini gũthiĩ gũkinya Thava torarwo na Kanyĩrĩ karĩ karami na gatiakĩrirwo ihinda inene ithiũ gwitũ andũ maturite gutari kwagĩa rami barabara ĩno tũtũraga tũinaga and for information Kajuri Ridge ward in terms of vote nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ namba ĩmwe no gwitũ gũtirĩ maendeleo mekagwo atongoria mokaga makauma na kũrĩa rũgongo na twakĩmahe kura na wĩhokeku mũingĩ na wendo mũingĩ no mũndũ ainũka gũtirĩ kĩndũ tũkareherwo tiga bazari nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkwo makĩrĩte bazari barabara ĩyo itũ ũmenye ĩconnectĩte ya ĩno ĩgumo mũno ta Ndegwa Ndũi ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Ithagani guthie Ngorika wiyumiri Nyaitũga Kanjũrĩ nginya Kanyĩrĩrĩ barabara ĩyo ĩnyi connected county to county na kũringana na watho tondũ barabara ĩyo nĩ yakera barabara ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami nĩgetha ĩteithie aikaria Ngorika population ĩyo nĩ nene mũno nĩgetha makahota gũtwaraga indo ciao mathoko ma Naikuru ũndũ ũcio ũngĩ my brother tondũ nominations nĩ igũka no twende kwĩhoya mũno na nĩ tũraria ũhoro ũcio mũno na tũhetwo assurance atĩ mũndũ wothe agathie reveine arie na andũ arie na mũingĩ na heo kura no niĩ hakwa mwene I have faith atĩ kĩama kĩrĩa ngũrũgama nakĩo nĩ gĩgatũhe fairness na ingĩkaga fairness niĩ nĩ ngacoka kũrĩ andũ ndĩmere andũ aitũ niĩ nĩ ndonire tondũ ndĩ andũ manyendete ona korwo nĩ andũ erĩ kana ũmwe ndĩ andũ metĩkĩtie atĩ niĩ no hote kũmatongoria no thiĩ na kĩama kĩu kĩa mũthee kĩa Delight ni sasa gĩakwa ngoro na kĩama gĩakwa ona niĩ ndĩmere wenganyo ni sasa ona niĩ ndĩmere andũ aitũ ici nĩ ciama na ndĩrakena mũno for instance let me go back to 2022 nĩ twagire na atongoria aingĩ mũno mamferithĩtie andũ mũno nĩ tondũ wa kwenderwo nĩ mũndũ tondũ nĩ amũĩ tondũ wĩna connection no rĩu thaa ici acio nĩo matũraga mareragia andũ na nĩ mendagia rũrĩrĩ nĩ kũheo mbeca nini makaheo mbeca nini makendia indo andũ aitũ nĩ matũthomete na nĩ moĩ andũ arĩa me kũrĩa gwitũ all Kalau constituency nĩ manjũĩ na rĩtwa na thura wakwa na nĩ moĩ mĩkĩre yakwa ya maũndũ nĩ moĩ mũthuri ũgwĩtwo Delight nĩ moĩ my brother hau gwĩtwo Kamau koguo andũ rĩu nĩ mohĩgĩte nĩ mamenyete na nĩ rĩu makemphasize mũno kwanja niĩ he maranjĩra atĩrĩrĩ waiganjo twĩharĩirie ũguo waga kũnengerwo tigiti tondũ nĩ twĩ tigiti no ũtunyanwo nĩ moĩ nominations itirĩ fairness they know very well andũ aikia akura nĩ moĩ maranjĩra in fact ona angĩ nĩ gũthaitha marathiĩ tĩgũthiĩ nomination icio ũthiĩ ũke tũkũhe tigiti wa kĩama fulani nĩ tũĩ waiganjo nĩ tũgũthimĩte tũkona atĩ no tũteithie na koguo rĩ nĩ twĩhokete atĩ nĩ gũkagĩa na fairness na niĩ ngugĩra haha mũthenya wa mũthĩ ingĩgathiĩ nominations njindwo na njĩra ya kĩhoto niĩ ndikarũgama kũgayania kura tondũ niĩ nĩ nduĩte itua na ngoro yakwa atĩ
kiama gya thirikari gwitũ tondũ andũ matirakienda nĩ moyo ruo rũrĩa tũgereirwo nĩ thirikari ingĩgathiĩ njindwo with all fairness niĩ ngoka gũsupport ũrĩa ũgacindä no ingĩgacindwo suspect hena ũkora niĩ na ũgĩ wakwa na ũrimũ wakwa ngetwara kũrĩ mũingĩ nyone gũkahanĩka atĩa and that is my style. Eke ngũrie kĩũria ngũrĩtie Delight ũngĩorwo worotwo nĩ kĩama wĩrwo tondũ harĩa ũrorete hena gĩthigithanio mũno nĩ hatumanu mũno rĩ hena hombanĩrĩirwo mũno wahota kũigwo gwĩtagwo atĩa gĩtarũrũ-inĩ ũguo ũmbũkio nĩ rũhuho hatigwo angĩ haha rĩ makwĩra ũka tondũ ũrĩa mwanake mũnini ũka ũrũgame na kĩama gĩkĩ gitũ tũkũhe direct ona Biblia irigaga atĩrĩrĩ ũthamaki wa Ngai nĩ kĩa hinya niĩ nderora mũtwe wakwa na meciria makwa rĩ nĩ ndĩrona ndĩna mũtwe mwega na meaning niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra njeherere kũrũgama njage kũrũgama tondũ itua rĩakwa rĩa kũrũgama tiokire tondũ mũndũ gwĩtũkĩra nĩ arahurũkire niĩ ndatuĩte itua rĩa kũrũgama tene na ndiendaga kũmenya nĩ kĩama kĩrĩkũ niĩ ngoragwo na bata na mũingĩ ũrĩa wĩikagia kura no tondũ no nginya ũkorwo na kĩama na toguo mũthuri auga out of experience for those many years agerete kũrũgama kũngĩkagĩa kĩrũhuo kĩu gĩũke nĩ ngũcokera rĩngĩ haha kiage kuni favor na mani serious rĩthiĩ ngore andũ akwa manjĩra iga tũtina kwekura tondũ mũndũ mũngĩ ndarigagwo mũthuri auga nĩ iyagwo nginya nĩ acindire rũcinĩ agĩũkĩra ndarĩkĩamũrwo nĩarahotanĩte no ndiĩ ndihana ũguo arathire akoma mũhotani no ndiĩ ndihana ũguo we ndũngĩwona oja niĩ ndiĩ andũ acio matunyagwo atĩ ũgakira ũkauga mwathani agocwo aca nĩ ũkũiga mwathani ti kũiga thĩ ndingĩiga mwathani kũiga ndingĩiga mwathani ũgũtukũra na ũrĩa itangĩka niĩ harĩa nginyĩtio nĩ Ngai na nĩwe ũnduĩte ũguo no nĩ harĩ ũndũ itangĩka ndingĩũkĩra rũcinĩ ndĩrahotete ũmũthĩ rũciũ ningĩ nĩ gwatuĩka ndĩrahotete arũmĩrĩri acio ndũrĩ mũhoreri gĩkĩro kĩu rĩu rĩ ũkĩhorera mũno Jesu Kristo rĩ agũthirwo rũrũ akĩneana mũno aringirwo ta ngombo rĩu niĩ ndiye Jesu Kristo no nĩ onake he handũ arakarire kĩhũra andũ nyahunyo nĩahũkĩirwo na thĩinĩ wa siasa rĩ gũtirĩ mũrũ wa maitũ kana mũrũ wa Mr. Good Guy, you Mr. fight Nice Guy. for your space that is the policy in politics good but as mzee said ciama nĩ irene na nĩ tũĩ ũhoro ũcio na mĩario ĩ cama mũno ona ngĩndire kaũndũ kangĩ brother tondũ nĩ gũteithania meciria tondũ okay thengi mũno ciama cirehaga thĩna tondũ ta rĩu nomination mũkerwo mũgũthiĩ either na ID kana mũkerwo mũgũthiĩ na membership ya kĩama na wende na control ya register rĩu ũrona andũ magĩkurura handũ ũkona marakurura na wende ndũrĩ na control kĩtwari horo wa mana ndakena nĩ mũthuri ũguo aria kĩama tugaga nĩ kagui ga kũhĩta tiko kĩrutaga wĩra mangĩwa kĩũnjũrĩ nĩ mũhũthũri kiugo kĩu mũno ũrĩ kũnyita kĩama rĩ wathiĩ nĩ mũndũ kĩũmbe ũrutaga wĩra ũkaruta na thirikari kana ũkamĩhũra kũringana na wendi waku no kĩama kĩrĩ kũrĩkia haha na nĩ tuga tũkuĩke andũ magĩe na ũkuũkũ ũcio mũno tondũ rĩmwe tuonaga kĩama tarĩ kĩo maũndũ mothe na ndĩrĩkania nake atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkua ngoro nĩwaigua nyumaga ngarũga kĩrĩa kĩngĩ ndĩcirũgĩte ngengwĩre baba nĩyakinya ndĩraitire sasa rĩ yarĩ wa Sabina ndĩcirũgĩte na harĩ ĩngĩ twaugaga thegeri ithatũ citingĩkatĩa itingĩre mũno mwatũ twanyitire ithatũ tũnyitana mũkĩũmbanĩra ũmwe no twaigirwo thĩ twakuigirwo wara koguo tondũ nĩ kaigua kũhĩta rĩ niĩ no njũrie arata kwara twaria na wanake na arĩa angĩ ũgĩthima wone mũrathumbũrana kĩama rĩ ndwĩkende maguthire kĩũmbe nĩ tondũ gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩũmbe ndahirwo kura ngiri 18 rĩngĩ aya 2013 ũguo mũno ti kĩama ta mũndũ no mũndũ ũguo agweta maũndũ marĩa ekĩte ũrĩa akoragwo mũndũ atuagĩrwo na kĩ na mĩtĩrĩa ũrĩa ekĩte tondũ ndeka mũico no mũnginya mũndũ ũmwe agathurwo nĩguo na mũingĩ ũgatua matua kũringana na kĩrĩa wĩkĩire andũ no ti kĩama in fact kĩama rĩmwe nĩ kĩrehaga gĩthigithanio gĩgatũma onekane tarĩ kĩo gĩkuaga maendeleo ona kĩama hatirĩ handũ maendeleo magakũrehera kĩama no ngari ya gũkinya kĩama kũringana niĩ rĩ nĩ ndĩgĩtua ta ngari ya matatũ ũngĩingĩra harĩa morora-inĩ ũgĩthiĩ mwena wa Naikuru rĩ ndũbataraga kũmenya ngari ĩyo nĩ namba cigana ona ndũbataraga kũmenya ndereba etagwo atĩa kĩrĩa ũbataraga mũno rĩ no kũingĩra nĩgetha ũkinye kũrĩa ũrathiĩ na andũ aingĩ mũno nĩ mahĩnĩkaga hau na makahĩngĩcana
na makaga atongoria ega nĩ ũndũ wa kĩama no nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa andũ nĩ mathiĩte rĩu bũrũri-inĩ makĩũhĩgaga because we've lost good leaders nĩ tondũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ciama iria tũkĩrĩ nacio no teithio kĩama kĩrĩa tũrĩ twĩna my brother hau gwĩtwo Kamau nĩ tũraigua twĩna hope na twĩna mwĩhoko atĩ DCP na mũtongoria witũ nĩ atangathĩte mũno it is in the public domain atĩ kĩama gitũ kĩa DCP nĩ gĩkagĩa na fairness na waragania na kera atongoria arĩa othe marĩ kĩo arĩa athure andũ ta my friend ũgĩtwo Methu Awanjiko wa Mũhĩa Mzee Maina Kamanda mehere nĩgetha andũ aitũ metuĩre matua but in case we suspect hena maũndũ matagakorwo magĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũkamarĩrĩria and I believe and I have faith in God and also in this party atĩ andũ aitũ kana kĩama kĩu nĩgĩkaheana fairness wona kĩheana fairness tondũ no tũhoe kĩama gitũ kĩrirũkie bendera ya ũhotani nĩgetha tũgĩkorwo atĩ na ithuĩ na kĩama gitũ gĩkĩrĩ na mĩri na nĩ kĩega thĩinĩ wa itũra ritũ. Asante Kamau wa Ngotho 2022 arũgamĩte na UDA right ũgĩũka namba 2 yes rĩu thaa ici wĩ coordinator wa DCP kũrĩa Nyandarua right nĩ ũrona nomination tege kuna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ningĩ tondũ DCP nĩ mwena Jubilee mwe mwena ũmwe wa United Opposition mũrarega kũrekereria Jubilee yo gĩtĩ kĩao nĩkĩ tondũ nĩo maragĩkwĩrĩirwo. Thank you Jeff nĩ wa ciũria ta ithatũ na nĩ ndathikĩria waheshimiwa wega magĩkĩaria ũhoro wa kĩama ngũkirĩte mũno no nyambe njĩre Delight agweta wega Muthee arũgamĩte MP akĩgwa arũgama governor akĩhĩtũka Badilisha arũgamĩte MP arũgama governor akĩhĩtũka tarĩngĩ nĩ wataramenya harĩa njata ya kerĩ nĩ atige kũrũgama gĩtĩ kĩa MP rĩngĩ tarĩngĩ arũgama governor nĩko akũhĩtũkĩra mũndũ abuataga njata akorwo kwĩna gatrend ga series gakoretwo hau rĩ kau nĩ kwa ngĩabuata kana president ndeciria akorwo nĩ series ya twakaga mathabu-inĩ rĩ no ya mount to something kana mount to something naona kahena ga pattern gakoretwo gakoretwo ho tuthiĩ ciama-inĩ wa mbere nĩ wega mheshimiwa Iganjo nĩ auga things are changing rĩrĩa atĩ kĩama kĩarĩ a briefcase yaikuagwo na briefcase ya mũndũ ngoretwo ho kĩama kĩa DCP gĩakwo from brick to brick na gwĩ kĩndũ mheshimiwa His Excellency Rigathi augaga atĩ gĩkĩ kĩama ti gĩakwa ndĩrenda everyone akorwo na input thĩinĩ wa kĩama in terms of funding kiama kiu ku brand kiama kiu human resource capital ciothe capital na human resource irutitwo ni andu ti we ti mwena ria ku ati giki ni kiama giakwa akua na briefcase and nie ta coordinator wa Nyandarua wa kiama kia DCP nyambe njuge they all color constituency oturi de na aspirant agite kia MCA over 70 MP turi already tiga mathi makahana ta maingĩria cold feet twari anana eci turi atandatu na nie ndina hope na ndina imani ati nomination cia DCP cigakorwo free fair verifiable kindu gikonekana andu mamenye no let me say here na it has been na twaritie na tukaria na nene there's the issue of infiltration ati kuri andu mangĩũka maingĩrĩre kĩama kĩanyu gĩgĩka nomination tondũ maramenya tarĩngĩ mheshimiwa Delight nĩwe popular magoka magatũmwo magerie maikĩrĩrie a weaker candidate nĩgetha magabica nake and that has been a tendency ya thirikari but right now you go to Nyandarua akondo DCP-inĩ na mauga ati kiama ti important. I'll tell you only Kiaraho 2022 hedo twashidania nake agithira against the grain Murithi Suwera Karũwe Popular Party mheshimiwa ucio Kiaraho nigetha amenyaga ati angĩcindwo ni direct nomination ni ate nikio onaga atumira hinya wake may God rest his soul in peace atumagira hinya wake wothe akisha ni anyita tigiti wa kiama kĩrĩa popular right now Nyandarua Olkalau Mulima the most popular party ni DCP na rĩu twari horo ataitu metago Jubilee ni ongorekia nayo ni make gĩtĩ gĩkĩ kĩa Kiaraho arĩire na Jubilee
there have been talks Narok ri twa field candidate Jubilee ni athire field candidate and ni matwikire uru makianjia nginya kudi campaign candidate witu yet we are in United Alternative Government thaici mararorete kiama kia popular in fact tugithie Jubilee ri ina candidate omwe ndio ka kumirite angi ina candidate ocio Karau Karau constituency only one candidate ino itule kaka iri tukwiragwo ni mweshimua wa iganjo gaka gathakari karaguciriria andu ri kena andu acio atandatu na ndinaigua ndiraita ugekia makiriko namya na ngari tari namba no ya muici tukumenya kana akirio ndiraiti ni sasa ndika akirio ndiraiti ni sasa no ugire na giake ona tukimutindika muno sawa sawa atokoro ario ndiraiti so Jubilee we are saying to katiba nitikiritie let them field their candidate let them field their candidate we meet at the ballot it's not a fear. The only problem was try to united opposition maka watu you only united at the top. Okay. No, you need to start from bottom there. Atento geikara the turore ma the most popular candidate or the party with the most candidates ni kiama kiriko. Na kule demagete twikete joint nomination. I had heard such kind of things. No ako attracted mundu uyu mwere. They would have sat and said oka ushidana na jaba ici ingi DCP nigetha tuhote gukona one candidate that will face the government. Aya thank you tukamba uikiria hanini nigetha tugicokererie ri ni tuka kurora hihi maundu maria mubangire andu Akarau gitiguo o mundu ari na mibango yake we na wamenya turamenya kwina mathina ma thitima mathina ma urimi mathina ma githomo farafara itiragereka o mundu ni ukaheane mubango uria akire naguo na mweshimwa iganjo no wagaithwo na muthuri ogwetwo riri George Geshini. Okay. George Geshini ajira ngoithie muno okay. Na njira ni aramuthikiri na akaigua wega. Thank you. Yeah, George Geshini ni murata wakwa muno. Haya kitombe tutware andu haria ha cheza *770# Gordon tobe tutware andu hau nigetha kidogo tuikirie hanini nigetha atongoria makorona mathagumie maundu maria maria na makihariria maria megukorwo makiheana ona twacokereria urathi hari ukahinya *770# ukareherwo cheza vieta cheza sports cheza box na ni ngwiraga hingo ciothe de wa cheza box uguo nguthie na option 3 ya cheza box wikire 3 ikandwara hari gucagura box na box 1 box 2 box 3 na box 4 ugacagura any no pick in box at random warikia gopiki tondu ngorie ni ndina bia ndirahotanite haria wallet-ini ya cheza ya cheza uguo ndiratindangitio pin yakwa ya M-Pesa marahuthira mbeca iria ci wallet-ini iria na igacoka yakinjokeria igakinjira kana ni ndaria kana thake ringi no uri urathaka maita maingi ugathaka na AI iria ira control muthako wa cheza noguo uragia na mweke wa kwihotanira besha cia gwika kaundu kare hihi gakuremereire handu hena option icio ingi Gordon na ihenya hena kindu kiretwo cheza vieta iyo ni option 1 hari option ithatu iria urahigurirwo hari ha *770# urahura *770# wacoka ukahura option 1 ukagira ciringi 100 na no kuhurirwo maita kuma maita na 200 oginyagia maita 1000 ni uhoro wa naihenya na gatake kau karambata orio na mbeca iria wahurirwo gatagate ka maita 200 na 1000 mbeca cio kamukira thiini wa M-Pesa yaku orio. Hena kindu kingi kiretwo cheza sport ino ni option 2 ni gugathi option 3 ya cheza box ina muga. Option 2 ya cheza sport ina quick bet ni system ira gucagurira games iria irathaka ruguro mathaa 24 uguo ni kuga ati urahotana mbeca ciaku na ihenya. Uguo ni kuga ati ndugutinda ugibatara guthie ugichambua game icio ni gire kwira thakite kora history yothe tukuhuthirie maundu muno na AI urahura *770#. Ningi kwina kindu kingi kiretwo single bet system ira gucagurira bet imwe njega muno makiria ira kuhe gitumi gia kugutuma igucagurire game iyo no uri ungihotana muno na ihenya urahura *770# ukagira ciringi 100 ugeterera mbeca ciaku na ihenya. Ningi kwina kindu kingi kiretwo multibet multibet uracagura mbeca iria we mwene urenda kuigirira na mbeca iria we urenda kuhotana. Haha no uracagura kirio kwenda kuhotana na kirio kwenda kuigirira. Waigirira na waiga kirio urenda kuhotana igagucagura mibira yothe we no gweterera mbeca M-Pesa ine yaku ya mwisho ni kirio kiretwo jackpot thini wa cheza sport.
ino niyo na mbeca iria nyingi muno makiria uraigira ciringi 100 igagucagurira mibira 17 iria itari mithake iguthakwo ihinda-ini riu ria weekend iyo iyo irumireire mibira irathakwo 17 igagucagurira mibira iria miega na iria ino huthu muno ya kuria urahura tu star 770 hash ukagira ciringi 100 ugaterera mbeca M-Pesa-ini. Asante. Rero tuthikiririe miari haha ya Mheshimiwa Maina Kamanda nigetha Mheshimiwa matwire kana othe nimegukiganira kiama-ini kia DCP kana guguthia atia. Na ningwenda kumwira United Opposition ya area twinayo irarugamia andu eri Karau. Turarugamia mundu uyu ndorie mundu ungi agituguga hanini urathirwo ni intelligence ni araheo tubejai agoka kuga guku tutirarumirira ati urari wa kiama kiriku turarumirira Karau ni kiama kiriku popular oko ni Jubilee tuheane mundu wa Jubilee oko ni DCP tuheane mundu no Nyandarua kiri aki we oko ni urenda giti Karau no ni Jubilee ikia DCP kwa sababu hiyo ndio popular party twe hamwe aya mwe hamwe kuringana uguo Mheshimiwa Maina Kamanda auga ri ndarora na ciuria cigwiciria inywe mwe ina better position ya gucokia kiuria giki na ihenya mbere ya tuthiete nigetha tucoke headlight atwire mibango iria ari nayo na tondu ne ikoretwo Karau ihinda iraya agibanga tondu mundu agithuragwo nigetha akinyanirie manifesto yake ndoigura Mheshimiwa Maina Kamanda auga ati Karau kana Nyandarua ni ya DCP aikonu wenda giti uigire DCP githirona nimo kuharana muno na andu a Jubilee tondu marugamie mundu na inywe DCP mwe na mundu hau niho thirikari kana kiama gia thirikari kia UDA gikuonera mweke tondu inywe muguthie mutharane kura cianyu nayo thirikari igire na kiama kiao na tukura tura tunini tukorwo ho imutunye giti. Thank you. Na ni wega muno ndu wa mierio ya mundu gwitwo Maina Kamanda ucio ni he's a veteran politician gikoga wathi wa kurari wongagirwo okay number 2 a real dancer knows when to leave the stage kiama kia Jubilee ni kiama tukoretwo nakio tutungatite kugerera muthuri tutite muno gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no ru kiama kiu ni kiehereire uhoro wigi ithurano kuringana na ndoratho muno maugaga kiama kiria giathanaga na gaikara wega muno na gitwikaga nikio gia rirukia vendera in most cases gikorwo ki only 6 months old to election. Number 2 kiama kia DCP thini wa Mount Kenya nikio kiama kiria kieru muno na tuti uhoro wa rucio tondu maundu ni mangai no kwa ihinda ri tondu turaria uhoro wa nomination ya Karau kihoto na mane ati kiama kia DCP nikio kiri iguru na njira nene muno na andu ingi tondu ithu ni tutararugama ona muthe haha ngikwira ni ukwira athie ni arerwo kiama kia DCP kina usemi mwingi muno kama no akwire ni akoretwo hihi tukiri nake kiama-ini giki kia DCP to tukiri registered members a DCP na koguo uguo no guthiaga toguo muthuri we ugire ati ni kugia nda ruhuho rukaga hindi akwena ithurano na kirimu no kyo githiaga against ruhuho ru tondu ni tarwirwa rukihurite mundu rakua andu rumite na guku rurehete andu we nawe ruma na guku nigetha wambate na iguru ru no rugukua na koguo kiama kia Jubilee ono kono tukiri United Opposition now tutire na thina na kiama kiu no kihomo tona na mani ati he andu Biblia uga thini ifuku ria thamaki gutire kindu kiuru ta munabii mukuru aumitwo ni uhoro arathaga matuhuhu woyeye wakwa agiciragia ari okuo ndahu niho Jubilee iri Jubilee ni munabii mukuru ni aumitwo ni uhoro na ni areciria ari okuo no kihoto na mani ati ona magego enda meri magatigara maria matigarite magathie nikia matwendete giana tutungata tuna corona kio urenda kuuga ngithinekanio DCP ndugithii gwetha muigitio Jubilee ni ndigithie gwetha muigitio tondu kiama kiu ni kiama kihotereirio na njira nene muno riu ni kabathi independent yo ya directed sasa kiugo iganjo ni sasa no Jubilee for now with all humility kiama kiu andu matirakigweta gwitu na nikio rona andu menda gutire mundu wendaga guikara muturire muru acha we all fight for better life and space in life na kiama kiu kia Jubilee kiraga andu mekurugama nakio no kaigwa candidate ya DCP ni aingi muno na ngihihi magiukite mena gikia hurubaro no kiama kia DCP kina candidate aingi muno tondu kina weru kihana muiritu muthaka uri ugukiririo ni andu othe thini wa muturio turagitura yes good
Kamau thank you no amenya gwetereire taringi mheshimiwa wa Iganjo ni agutwira no amenya ndeiguire kuria Karau akiuga ni arahuragirwo ni mugathe Uhuru ndika ni akimwirite ingire Jubilee ndika ni acokire kuoya thimu ndakiguite akiuga ni arahuragirwo ni mugathe ani we mwene kiama maybe ni agugitwira no reke ngwire Jeff ndakwira horo wa Naroko ona Jubilee meka maundu mau mothe bado discipline twarire United Opposition ri ni maikarite na makauga atiriri kuria kiama fulani gi strong magafeel candidate ke mwe it was agreed Jubilee thaici kwi kiama kiatongoragio ni Kimani Wanyoike gitagwo Ford People je direct ni akurika borota mbao the moment akineanire kwi Nyachae kiama kiu giatwikire kiama kia Kisii region thaici kiama giki kia Jubilee matiang'ini we thaici political figure wakio ko to expect muno ri Jubilee should be filled in Nyanza ino ya Kisii Nyanza no gwireo Jeff na nine nguga haha tondu kiama kia DCP turutite wira kwi anake kuria Karau metawa Balotelli ya crossed twendetie kiama kiu mishamanio twikite kiama ni gukurio gikuragio gitingikuria ko recruit members mukarehe mugathi drives mugeka mishamanio rigathi maita maria okite Nyandarua Mheshimiwa Rigathi more than 10 times nige akigeria gukuria kiama giki ngirikia ni Mbere North twarite Rigathi wa Gachagua Mbere North hindi no kwari na wa Muthende versus Karish kwi jamba etagwo Mbui and he was a very strong candidate uria mwatunyire tigiti uria watwikire uria twetekirie makiuga ati guku muga ni kwa DP zone na tugitikira Mbui ni athire kiama ya Kuria CCK no ria siasa ciambiririe a very strong candidate to leading his ward yake etagwo Nithawa it's a very populated ward no ria siasa ciambirie cia one term na two term agithi into oblivion akiurira tondu a by election hida kwina by election the siasa citigakorwo horo wa Kamau wa Iganjo kana uri ungi to be we murengo uriku so it will be a fight between DCP versus UDA kowo ona ungiwoka na twama tutu tungi haho ti uru dige gustwita twama tono ciama ciakitwo ni andu koimwe cia briefcase ona ungiwoka na kiama kiriku ani mathesa moment mundu endagwo ta individual in an instance ungikora ni waiyo ria makuwetaga to mundu ni yagwo kura ugakora andu ni mauga tugukua nake iyo ndirari fair no in DCP which I'm believing in a fair nomination igiga corona candidate ugahituka anyitwe certificate yo 60% akoe thini wa gite thank you ndire toke kwi delight tuge muthenya wa muthi uyu githurano ni gieko gia Karau Ngai ni aguteithia no atuika mbunge wa Olkalau na dakika ithatu ni maundu mariku mabata ungihutia ukure aikari a Olkalau kuma mathina-ini wa mbere Jeff njire rata yako undu umwe ndi matithitwe no guteithania meciria wi mundu wanaruna na rumenya and experience na kuishi kwingi kuona mengi gwiciria mumenya giki ni githurano kia by election tiani giki ni githurano kia by election tiani kuona tari githurano kiria meini ri nikio kithiana ruhuru muragweta tudana korwo kuo maita mau meini ruhuru rwayo ndungihota irago ni tsunami kana ruiru rero araira ugagati inakuja paka inaweza beba anything by election is very different by election ri ni gathurano kanini ya kuihuria ithenya ria mundu ria ureherire koguo umenye Kenya ngima irorete ha maitho mothe me hau niguo ithuĩ tukonania atiriri mahinda maya moka ma by election ri niki ithuĩ taikaria Karau kingituteithia tondu to nginya turuirire ciama to nginya turuirire maundu maria matatukonie to nginya kuruirira kiria kingiteithia aikaria Karau na nithirukite muno
matura-inĩ mau magwĩtwo nĩ athuri aya thi wodi maita merĩ gĩthiũrũkange ũrĩa gĩacuria atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a Karaũ-rĩ kana inyuĩ tondũ inyuĩ mũtiraga gũkũ aikari a mũtĩ gĩtina-rĩ nĩ kĩĩ mũno mũrenda funny enough and interesting ona ti ciama mena bata nacio mena bata na maendeleo makanjĩra delight ithuĩ tuna bata na thitima iumaga kũ tondũ tũtingĩmĩkinyĩra ngathi kandutura mudi gakora thitima ciakĩrwo gĩtigwo token kũndũ kũngĩ gwĩkĩrĩtwo na kũrĩa gwa kĩongo gwĩkĩrĩtwo maĩ matirĩ mahũrwo so andũ nĩ disparate tondũ barabara itirathiĩka tuona andũ a 1963 na kũu thutha na nĩ mwaka ũmwe mbere ya ithurano nene ndĩna data ndĩrekire na data ĩno ranjĩrire atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmenya nĩgetha menye ngĩrũgama na kĩama ndikae kũrũgama ciama tondũ wa rũhuho ndĩrarealize by election-rĩ tio githurano kĩrĩa kĩnene gĩkĩ andũ nĩ marona ũrĩa kũrĩa mbere gũthondeketwo makona kũngĩ by election makoria atĩrĩrĩ kweli no gũhotekane thitima ici tũkinyire na ihenya ingĩoka mĩaka ĩtano kana 10 ciũke na ihenya na mũthuri ũyũ ndoragwetire handũ rauga atĩ onake nĩ arerwo atĩ maendeleo no moke so ona ndĩ mũndũ kĩũmbe ngĩrũgamaga-rĩ no thiĩ kũrĩa thirikari ĩrĩ ndĩmere twandĩkanĩre tũiguithanie tondũ tũiguaga nĩ mwĩragĩra andũ na mũtihingagia irĩko tũhe memorandum ya gũtwara mũtere thitima na maĩ nĩona ndĩ mũndũ kĩũmbe tondũ nĩ corporation to nginya mũtũre mumete thutha tũgĩkĩrwo mũhuko atĩ ũregũrwo gwĩka no angĩkorwo ta niĩ thogora ũrĩa ngũrĩha mĩaka ĩrĩa nũgamĩte no hote kũrĩha andũ aitũ maendeleo within 1 year within 3 months mĩeri ĩtatũ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu no igua ũrĩa twagweta tũthiaga mbeca cikĩrwo budget-inĩ no by election-rĩ nĩ reka favor na tuge ti kwenda gwitũ na mũthuri ũcio ahurũke ũhoro ona mboke araho ti kwenda gwitũ gwahurũke no ahurũkĩte-rĩ ici ingĩ constituency gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ kwa by election no focus yothe ĩ Karaũ ngoria atĩrĩrĩ na makanjĩra no kũhotekane Karaũ itĩrĩrwo mbia nĩ thirikari itarĩ budget-inĩ tũteithĩke ũrĩmwe twarahũke ta iria ciitirwo kũrĩa mbere nothe tũgĩkene no tũgĩrwo thitima-rĩ barabara ĩyo akanjuĩrĩ nginya ithagani yenjwo na ĩkĩrwo karabati-rĩ o tũkĩonaga-rĩ nyamũ ĩgwĩtwo maĩ kũrĩa matarĩ tondũ ithuĩ tũcaragio niĩ njaragio ũteti George Wambugu delight nĩgetha andũ aitũ nĩ gwakwa gwĩ thitima gwĩ maĩ rami-inĩ hau hakuhĩ mũciĩ gwakwa no nũgame nĩgetha andũ aitũ indo ici cimakinyĩre-rĩ gwĩciria no ngorwo hingĩtie kĩoneki gĩakwa kĩnene mũno tondũ ngarama ĩrĩa niĩ ingĩrĩha ya kũrũgama nĩ andũ kũrũgama na niĩ tũtahie indo ici cirenda gũka mũhiki wĩragwo mũhiki kĩ mũthaka-rĩ eragwo ĩkaga atĩa agerathome wangĩa ndĩtigwĩragwo koguo tũmenye ndakagwĩka atĩa ndakae kũhĩtũka twĩna chance ĩtarĩ onekana atĩ no tuone ndikuga no nginya kũhotekane tondũ andũ nĩ meragĩrwo na makaga kũheo-ĩ no tũngĩona njĩra thirikari ĩngĩnyitwo yũke tondũ ithuĩ andũ a Karaũ tũrenda maendeleo ĩtũitĩre indo gũkũ gwitũ-rĩ ta point cingĩũka ũguo rauga-rĩ ta point maũndũ marĩa ũngĩteng'era kũhutĩria andũ a Karaũ maũndũ maigana ũna marĩa ũĩ maya makoretwo marĩ mũigua kũrĩ aikari a Karaũ ndĩna data ya wodi thitima kana nyanjĩrĩrie na wodi ya Kaimbaga Kamande borehole bobo nĩ airwo nĩ mendaga bobo as a quick thing Shimba irathi ciana citũbagĩra igĩthiĩ kĩrathi gwĩna rami Romathi ĩna mabata na laboratory ũthiĩ hospital primary ndĩrĩ rũgiri na nĩ rũgiri ciana nĩ nini kũrĩa gwĩkate kũgitĩrwo no mũthira mũnene makĩria nĩ matransformer kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩganjo Kariamu Kanan Bahati ũgathiĩ ũthiĩte ũgakora rami ya Kamanda Kanan Ndutura Gasimba rami icio-rĩ cihutahutagio nathũka hĩndĩ ya mbura ũgathiĩ ũthiĩte he barabara ndĩragota mũno ya kuma Kanjĩ gũthiĩ Ithagani
kwe barabara yumete Pasenga igaikoroka igoka Bosnia igoka Ruriye mugatheka igathi nginya Kenya nakora mwana wa Kariamu koguo kwe maundu andu atuginyitanira tugithie tutithie thirikari tumere mbere tutute matua maitu ona tukirakia muno ri mwina maundu maku no twikirwo ni mariko magikio mathukuru mwena makoigana kana mwena shortage ya mathukuru well mathukuru mekuo ndigwa matiri ku mathukuru no kire kiga ni irathi ukoraga wa Kiongo wi kundu wi irathi cia ndoro nginya umuthi Karau so kwe maundu makwenda kindu gitagwo kuro lobbying eto igudanie athuria indo imwe cia thirikari ndungireherwo gwaku nyumba you have to be lobbying na ukirobby ndori you have to be in good books na tondu haha ni kaida ka mwaka umwe ri tuti charie indo ici cio tukore haria hange tukevanga haria kila kinene kia 2027 the general election na riri niyo yakona na wivuyo nene euphoria no haha tungiohiga na ndiwe tukuhiga ati akatuikara thi tuhigirwo handu tucire haha indo no citukore andu itu mateithike thitima yoke mai moke mai andu manywe mai tondu utikiro kiuruta gutura ati mwina wiyathi na gutiri kwagia na maendeleo neguo koguo twina kamweke na ninde na tracker ya haya no ngonie barabara ciothe ira tungihoya ciambugirirdwo kuma F ciuke nigetha cituke cia kera cikiragwo budget-ini good ningumwetha muthenya ungi tondu ramenya muthu tutie hinya ciothe waiganjo kungikio muthu uyu wikore no mumbunge wa Karauri ni maundu mariku ungitengera muno kuhutia kana kuhingiria andu thank you brother Jeff kungigakio tarucio thurano giathira Ngai akorwo anyamurite tondu demo Cristiano na njwe Ngai no itanagiria maguta ni wotongoria toyo na ni ahegete kiu ni kuri maundu maingi muno ingienda gwika wa mbere uhoro wigi githomo ni ndwendete muno I'm so passionate about education na correct mzee gwetwa Ndiraiti mirangi ni kurana cukuru mureta ukibendera wa Ndoro na ndirari kuo mheshimiwa Kiaraho atakwite na arimu matiari nginya ite ndamaheire ite ngimagurira nginya desk ciana kou na ngendera muno mitando-ini yothe na nginya radio-ini na TV-ini na mheshimiwa gutokera ho akiroka ku ruci-ini na agiaka cukuru ucio kwa hivyo kwa sasa cukuru mirangi ni gutira cukuru wa Ndoro number 2 nejikite research yakwa tondu ni ngoragwo ndi so passionate na mundu magi githomo na twina cukuru nyingi muno thiini wa ward icio ithano twina ciana nyingi muno irathoma tondu primary ziria ciothe twina cio thiini wa the entire constituency ni primary giri igana rimwe ria 51 na igana rimwe ria 65 na cio secondary ni giri 76 na do 21 cio ni secondary ciana iria twina cio of course tukiri na arutani giri ta mugwanja na ratio kwanza this is quite unfortunate tondu ratio it is 1 to 36 ati mwarimu umwe ri asainirwo ciana 36 iria koragwo nacio of course iyo ni shortage ya arimu ndikaundu ndireciiragia nijikarite thiini wa education riu ngamenya tondu noigua ni thomithagia ciana na ngaikara na arata akwa ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro tondu ni nyonaga uria ekaga na uria arutaga wira na ngeririe hihi nari korwo gake muthenya umwe Karau itu ikorwo ihana uguo one ungirora infrastructure cia thukuru iria nyingi twina cio Kiaraho ni arageretie na yarutite wira no ni ndireciria ni kuri na maundu tungika ma improve tondu taru ngithi haria Ndunduri Center imwe na wa constituency ya Bahati no hote kuona ati mundu gwitwo mheshimiwa Irene akite cukuru wa gorofa irathi 3 na kirathi kikioneka kina riri nyingi iria ciko cia gwitu ni gwikwo ciikitwo renovation na igakihakwo rangi Ngai angendeithia tu na gukia muthenya umwe tu akenduite mumbuke no hote ku improve infrastructure na njira nene muno one for instance kirathi kimwe ri tugiona kira cost 1 million shillings ni no njage kurehe arata akwa tawe Jeff kana Mwangi kana Kungu ari contractor tondu one ego katuge kirathi ge cost just a million is an example kirathi ge cost 1 million mundu ucio tuge profit yake ni 300 totigo na shiringi 700 ngirishi 700 ari urute 16% VAT ni ukuona iratigara 500 na kindu geciria tiriri tondu kuria gwitu kwina mafundi aigiri magite mawira ri igithi andu acio ndi mahega short course ka wiki igire tu ma refresh matuike mafundi mega magoka magaka muthenya umwe mundu akainuka na mbeca ciake cia muthenya one ni tweheria mbeca ici 300 cia contractor ni twa save number 2
VAT no ri ni yanyihanyiha tondu nacio mbeca citu cirio guku ucio ni undu umwe na no tuhote gwaka muno tondu ungigitara kuma milioni 1 ri turute biacara contractor turute VAT out of 1 million twatigo na 500,000 ma kindu iyo ni wastage of resources. 2 ciana ici citu ri kwa ihinda riri tondu na experience nene ya guthomithia ciana icio na mbeca cia thirikari ri no ciage kuriha ciringi 500 ta kwa ndindi but I believe and I know kuringana na mbeca iria tuheagwo na numbers nikiona ndina data ciana icio no ihote kurihaga 1,000 o tamu na ikariaga cukuru. Undu ucio ungi wa bata muno ni ati of course thitima toguo muthuri ugwitwo Abugorauga gwitu twina thina wa thitima na njira serious in fact njira very serious tondu thitima gwitu up to date mahinda ma turatura kwina andu ingi muno matari na thitima ugakoraga ati thitima andu aria mena thitima out of micii 7 mucio mu niguo ina thitima ugakoraga ati ciana ona gwika homework ni iragia na thina muno tondu kanyitira niko marahuthira ringi ni kwagire maguta tondu hindi thitima ciaingihire muno ningi macagi-ini ri maguta ni mathire thi no ona ciaingiha still no kuri na andu matakiri na accessibility ya thitima geciria agoro ni kindu ta marabarabara Nyandarua neo ikorwo food basket ya tauni ta cia Naikuru Naivasha na kuru gwitwo Kiambu na Nairobi ikorwo barabara citu no tuthondekei ta barabara ya kuma kuria gwitu ithaga ni guthie Kanyereri ati murimi urarari mawaru handu he gwitwo Nyaituga handu he gwitwo Yumiririe handu he gwitwo Rutara Gorika mundu ucio ni ekuhota gutwara indo ciake Naikuru within less than 30 minutes akorwo Kenya. Can I tell you something? December last year ni ndathira hu Haituga tauni ka Gorika no ndire wa makirie muno ni ati kuma Gorika ungithie na speed ya 80 my brother ndugeni ndeka 25 but let me tell you kuma Naivasha fare ya ngari guthie kuma Naikuru guthie Naivasha ngari irehe ciringi 200 no kuma Gorika Christmas time guthie handu hau ni tondu wa bara guthuka andu mareha ciringi 300 ikorwo ni kuri undu ungiokai barabara icio ipushwo na ithondekwo nigetha arimi a itu ri mahote gukorwo ati irio ciao ni maratora thoko-ini ni ndirekaga research yakwa ni nguretwo ndimikite muno ya Olkalau tondu you know Olkalau niyo headquarter ya kindu gigwitwo Nyandarua County ni ati atungika tondu ndeka research yakwa ri andu aria makorwo Karau 77% ya andu aria me Karau they earn below 15,000 every month. The poverty level is too high. No omenye iyo niyo headquarter ya Nyandarua. Can I tell you something? County government besha nyingi ciayo itikaraga Karau. Aruti awira ingi a Nyandarua county matikaraga Karau. Maikaraga tauni cia naja. Maikaraga tauni cia naja. Neo ni research ikirikuo. Ange maikaraga Naikuru, ange maikaraga Gilgil. Ni atia tungika nigetha andu aya maikarage guku nigetha riri resources citu ri ikoragwo ni ira evolve thini wa Karau. We need to improve the infrastructure na security of course is a factor tondu andu aya ari ni baramenyekana ma pinpoint uya kamenyekana chief officer o ni CECM. I mean what can we do to improve Olkalau? Two ndirari thoko ya Olkalau town na kamureke mundu gwitwo Jeff mundu toy thoko ya Olkalau haria iri ni hinya muno ku identify na kumenya haria iri tondu ikundu thiini na atumia acio mendagia to ni njaragia nao mutumia ne gwikara muthenya mungu atareredia kindu na tondu twina migunda ri itho kwendu tungimiruta kuma na kuria thiini Karau thiini ire ho highway ni nigetha mundu kuma Girigiri ri kana uri kuma Nyahururu ri no ahote kuingira thoko iyo akaguraga indo no ngiakendia nigetha andu amahote gukorwo ati twina circulation ya funds thiini wa itura ritu ria Olkalau. We have stadiums ciekuo na no ci improve na ithondekwo na iteithia andu itu tondu Nyandarua ni kuri andu mari heo muno ona ngirora wabirie gwika research yaku andu gwitu mari heo muno stadium yo ni ku improve talent nigetha ciana iria cina iheo cigakoragwo tindirage na accessibility yaku ukarogwo na private and public functions tukahota gufechi besha through the stadium undu ungi wa bata muno ni dutaga wira wa kwendia migunda ngirikia tu dutaga wira wa kwendia migunda. Can I surprise you today as we speak ofisi cia migunda registry ya migunda ya Nyandarua County ikoragwo Nyahururu Nyahururu ila Laikipia West constituency ikorwo ofisi yo ri no icokio Olkalau town tondu headquarter ya Nyandarua mundu wa Gorika ri mundu wa Kamande captain kana Kagari
kana mundu kuma Manyata kana Maturari niki kingituma akigira taito yake mundu wa Mirangini sub county athie akagira taito yake kundu gwitwo Nyahururu ikoro vision no icokio hau handu hegwitwo Nyandarua 1 ni kuri besha nyingi muno ithia thini wa register ya migunda tondu riri kwina andu mokire wika search ya migunda makora maito wa Njiro kana my sister nake endagia sausage hau nake ungendagia matumbi unginegite buchere handu hau no gutungiteitheka na tondu ndirabatara undu munene ri andu acio ni magirirwo thirikari ingigakorwo ndiho ucio that is the first thing that I can do as a wind up muthuri ugwitwo direct ni ariri about the university Nyandarua ni hindi turona kamwene ni tu gakugia na university antrasha bitu ni mubugio muko wa Kiambu na ndikora kwaria miario umuthi mundu gwitwo Munga without humility hari aikari akirima na bururi wothe taru githurano gikiro kari kingirirwo ni andu othe andu angi mundu egithunguri ungie Nyahururu ungie Marirari ungione nja wa bururi andu ni mareke andu akarau maisaidia ule marenda tondu ithio ni ithio twi mathina maitu kura university oyoka gikuugaga uri oraria na giciko ndamenyaga uri oraria na moko ni heyaga ithio ni ithio twi ruo rwa kwaga university na university oyoka igukura na ciana 10,015 na ni gukugenda circulation ya besha muno ona irio iria arimi agwitu mararima ni iri koragwo ati ni marenderia ciana icio na ni gukugia na circulation ya besha na mawira maingihe na itura ritu rikure na ciana citu cia gutwika ngombo. Thank you muthuri cio mona igira etagwo Cohi twi mathaa make Kamau wa Ngotho. Yes Jeff kungikia umuthi tondu ndauga umuthi tondu tukinyire thaa thita wikora niwe mubunge wa Karau ni maundu mariku ungikira andu a Karau na ihenya. Thank you ni ndikwenda kwaria muno no ni wega wa mbere tuli fact ati period iria mubunge agucagurwo taraici ta speaker Wetangula ndari andikira gite kia Karau vacant ona tutiui by elections cikahold uri na niki kia imurwo ndikiru kia niriro na ihenya uguo interest kwe maundu thirikari irageria gukorwo atiethete candidates ndiwe niki Adelaide maradire ndiwe niki anga nio mararirio tondu ndathikiria Adelaide na ni uri araria na giteo kingi muno uyu wa UDA no ria tarauga ndiwe niki ataraumuko kaga kwika undu marakiaria ndaigwa ria aria na ke ngwire Jeff itanathi ngika mau cingiakorirwo na mentality ya kuheo tutingi na weathi ati muthungu atwika ni ngumwikira mutigathi mutitu gutingire weathi bururi uyu period ino nie ndari candidate wa UDA fareno matira makigweta twari kure Roborosat gira president nie kindu kira tu kinene ungika Ol Kalou watwika president ne VI wiyumiririe Gorika Ithagani road na ka extension ka waguthie kure Kanyerere ndire ko 35 kilometers ndire yajio na gwire Jeff na ndire muroti kana munafi magithie kuga ni by election ukona magrade afareo ukona grade cingira na nie ndakura ndari mbere machine ira cingiririo mbere ate gugiko by election nigetha wa muthende acinde thaici gutire machine kwahorerire gutiekirwo bara gutire bara ciakirwo ciari kuhenereria andu maikie kura goods ni ciguka goodies na uria guko na UDA magucirehe ku ndonaga tukunia muthenya wa ginya wa guikia kura atumia maraheo mucere maguta makaheo matharu na nyanya na mwisho-ini magekirwo katauro ni ndamera ati katauro gakari kari gakwengiria maithori mwatiguo na ni uroni iciara ndonio haha inoro ikirite horo wa iciara thibitari iciara ndire mai no facility na ni kuria thirikari yacindire by election ri the period is mieri 8 kwe muthuri rerire one of the modurarugama mari haria kiganjo aramwira atiriri uratwira ati tuikare thirikari ndi mieri 8 mau ciikaria mututu miaka 10 getha maria weathi we don't tutingihenerio na good seke ciuke ni citu ni indo citu turacokerio ni maguturehera taito nake ngwire Jeff metho aranegenire haria Karau tikunegena augire atiriri fara ABCD auga Wednesday Friday ciari gatheti kogo to muhaka uthio sweet talk thirikari no demand accountability ni watwirire giki hingia nigetha kaheo kura ni watwirire giki hingia nigetha kaheo kura demanding accountability to muhaka atwinamirire thirikari neo neo kindu tura nikoro na Gen Z maruga makauga atirire we are fighting for this country
tu tuthie haria uri ingigika wa mbere kindu kiratumire kiaraho acagurwo miaka tamu 3 basari githomo give it to him ni ahotaga kanini kanene Turkana mugithi mugikuyu ni ahotaga ku equalize no ni ndeuga we can improve kwanza horo wa day secondary schools twina day secondary schools 29 24 plus 15 39 24 Nyandarua Central 15 Mirangini mwana wothe urathie day secondary school twahakikishe ni twa subsidize githomo muciari kuria kwa ndindi nyoro mariha $500 gwito Karau no twajina 1500 that is 500 every month na ni ndera andu akara uria ndirathiguka that ria gutwika mujumbe there's no day mwana akanyita bagi thainya akinuka muci ni fithi oko kwina thina wa mwana tarete fithi head teacher CDF tukaba address issue nigetha ciana cigie na quality time thina wa cukuru wa keri kwi issue ya quality education mwana to kurikia cukuru ungirora ingikuonia performance ya Olkalau weretie Nyandarua High School dikoretwo njega for the grade 9 tureta grade 9 turenda ku motivate arimu aitu nona ndindi nyora heana presents ciana cikaheo awards it's a way of motivating ciana ni ria ndari MCA na ucio ndai function yakwa ndaheanaga ginya calculator wathia wakora cukuru mwana arathi form 4 gwika kigeranio ndari ginya calculators ndai ginya na indo icio citagwo geometry set twacianaga ku feeding program Olkalau has no feeding program aciari no mararihira we need to introduce a feeding program responsible by government nigetha aciari matige ku exploitwo kwina kindu very peculiar gwakwa na giki ndira merie andu Akalau mahe kura ni makona January mwana wothe uraingira grade 1 mwana wothe ura transit from grade 6 arikia KEPSI agithi grade 7 na mwana wothe urauma grade 9 agithi grade 10 cia day secondary school to introduce free uniform in what way kwi machine cicokete cia nihenya cia gutuma turenda ku empower atumia athuri anake aiganona to set up hare Olkalau nyumba ya CDF ko empty twikire machine icio twaje guthondeka furana blouse na nguo cia na either kone mufuto kana kira kingi we start giving uniform to grade 1 grade 7 na grade 10 ni wadirikana Jeff kurari ciana ciraga guthie grade 10 no do matina uniform it will be a thing of the past in Olkalau any child going to grade 10 in a day secondary school security issues ikoleto shirampart hiyo ni national government mifugo imeibiwa Karau town niyo irakura na wa Kiogo mothe nyuma wa Kiogo ni mara express issue ya insecurity no insecurity ni pegagwo na employment jeshi to nyingi ireketie cukuru ndire na mawira as mobunge ndira advocate at least ciana citu cionje kuona mawira ugo nugo rwagio ni kwira hold government to account ciana ici murathomithia turathomithia ciikarite machine na certificate maginya madagitari ara matagaga wira they are there sitting at home so the issue of employment na security kuhakisha nyumba 10 ni effective onako maje kweyoka jamu reward them nigetha mahoto makoro mekiria me effective wa mwisho ria ngurikia nayo kindu ngoretwo kindia tumi sports ni ndina guku kwi ciana cidakire Harambee Stars me Gor Mahia me Moas Softy ciana ciagera moko-ini makwa CDF 2% of CDF yagirwo kurokitwo to sports and other talents iyo ni kindu gigukira thiini wa Olkalau nigetha tuhote kunacha mwana wothe tumugi kwi ciana cienda ku develop cina talent muini watarengi ginya kipeo kiu wina kio kihota kiu wina kio Jeff we want to nurture this kind of gifts within Olkalau and Olkalau constituency nigetha ciana citu ciote gukura ngirikia ndenda uge horo uriki uge horo second 2020 sawa nigetha tuthie tuinuke my final shot we uhene parting shot yaku okay nigetha tuthi kwi Waiganjo tucoke tuge kwi Mheshimiwa Delight Nasi sawa thank you wa mbere ni kwira andu othe a Olkalau ni ngatho muno 2022 ni mwaheire kura nyingi kura ngiri 20 ngigira mamicie ngigira wodi ngigira ko nako makiamua kuhe ngiri 20 citiganire no ndi macokagiria ngatho na njokerie rigathe wa Gachagua ngatho to ni aheire wira
ria ndagire wira kwi president ni augite ni akunyandika gikara mwaka na kindu ndigathi akinyita akihe wira gutuika political advisor ni twira gwagithire afutwo na ningifutiro hau no ni ndiramahoya andu all Kalau ndinyihitie muno kioneki kiu ndari nakio 2022 maithori maria ndaitire ngimuhoya giti kia MP metikire kungiria maithori mau mahe wira na nie to nie ndi muikari wa ku na njikaraga ku onao mangigoka kundirira ni ngaririkana ati ni manyitirire ria ndarerire na ni ngamanyitirira Ngai amarathime na kira turahoya ni siasa cia thayu na gitio andu matikarumane taru nie mutumia wakwa arokirite muthenya ungi anja atire keori mutumia ungi to ndona ati Kamau ni atigire mutumia aya ukona tunyamu tungi twitagwo AI no ni ngikiri muteti wa miaka mingi ndina thick skin ri no aya taru mwaji mwaiga njora njere ya mbere ni ngoretwo ho ni makuona maundu no ni kira ingi hoya na gitio tweke siasa cia thayu kwa akorwo we mundu wa Kalau guti undu ungika nigetha ati utihie nderaiti to ni mugatigwo nake rucio na ni Kalau Jeff Girekia nyumaga tauni ngathie gwakwa maguru tondu gutire mundu ngona bara nake ni guikara thayu na andu na ndamahoya macagure Kamau wa Ngotho na kiama kia DCP nomination tukumeranire. Thank you Mheshimiwa Igajo. Your parting shot. Thank you. Gwiciria ni wabere ni gucokia ngatho muno Jeff ni tondu wa gwitu host twaririe andu agwitu na matuthikiririe na marangenia tondu matikomete aingi ni marathikiriria na ni maragikena niguo ni tondu ni maraigua ithu ni turarugama na ni maraigua hihi uria turakiaria na magaikena. One, Ngai no tu wa mundu mutongoria na njira ciake ciothe na ni uitagiriria mundu maguta. It is not a coincidence. Na nigwera kwira andu agwitu mwambe mutu urore na njira ndene muno na murore mundu ungiteithia andu na murore track record ya mundu tu tondu kuri na andu maraigura ni gwakuo maraubuthuka angiona ndi ndamona nie na no wega tondu man is effort tumere tu maikare the with all sobriety andu agwitu all Kalau abai murore atiriri mundu ri ni ati agikira andu ono cio tari urathurwo ri no tari wakorwo in public positions ri ni ati abita gwikira muingi tondu mbura ikiura yamba kuonania matu. Undu wa gatatu ithu othe tukwenda thayu thayu wi bata muno na ni Ngai nene muno riria Ngai agituhete ngakira andu gwitu Kalau thaa ici tukwenda mundu ugututeithia na mundu ugusolve mathina maitu na mundu wina ngoro ya andu na mundu ucio ndarigaga no ndu ungi wa bata muno mundu wina connections cingiteithia itura ritu. Reke ngwire Jeff na ihenya korwo no tugie na mundu ungihota ati ni aralobi indu akagira nja wa bururi akarehe private developers magoka magaturutagira wira makaiga iganda macio no maundu maria turabatara thaa ici noguo niguo tungihota gukuria Kalau witu manore mundu ina connections ciake mundu ungirehe donors tondu mbeca cia na gucia CDF sometimes toguo muthuri gwitwo direct ugire itireigana ni turabatara marima mama thirikari icio budget ni githina ni turabatara mundu ungithia ate no ahiuke America no atengere China no atengere UK oke na thungu moke mateithie ciana citu taru cukuru haria Manyata improve muno ni Canadian donors waro cukuru is unique in its own ways compared to the rest of the schools that we have. Koguo ndu turenda andu mena networks ciao na andu mena sobriety na meciria mundu atinda ariukira thaa ithano tondu ari akinywa njohi na akinywa vangi ni turenda andu mena kamuikarire kega na gitio. Thank you andu a Kalau Ngai agikandeithia muthure ni ndikwenda kwigana o toria nyambiririe muiretu muthaka ndathia kigwatagia muthaka wake ni anake mamuonaga makamurira na kamuhikia. Mheshimiwa Delight. Your parting shot. Parting shot ni ati nini ndihete thogora wa kurugama maita maingi ndio Kalau ni moi na nijurita riri nikamweke ka mwaka umwe ni makuhe nigetha hote kunyitanira nao na gukuria no kira kina bata muno makiria ni ati ni turonire Mheshimiwa Kero akihuruka akiuga kutwera na thirikari na turona bwana DCP mutongoria akiugo nake akira mutongoria kure mathiko-ini uroge hota gwikira andu aya umeke atia umekire niguo hira gatunure iho kure mbere tugeka atia ni ona ni meciria makwa ri thirikari tutiarithie nayo no ingigana kamweke twandikanire tugie na agenda icio ciothe ati no ihingio ri
icio ciragwetwo atä no ihingĩke andũ tondũ we are looking for development no haha gũtirĩ korombe tũkĩrĩ tayari mũtiũke mũrehe maendeleo maya mũtimarehere andũ aitũ mwako no mamarehe na hege na proper document andũ aitũ maendeleo maya tondũ thirikari ĩno mwĩna share cianyu rĩ nĩ ngũmũrehera mũkĩre dividends mbere ya 1 year thutha wa mwaka ũmwe rĩ utigagĩcenjia andũ mebange na ningĩ njĩre Kamau ũndũ ũmwe tũ nĩ agweta kaũndũ ka mau rĩrĩ thirĩrĩa mau rĩu wĩna cia thirikari tũtiana cia na mau ithuĩ no rĩu tondũ twĩna cia thirikari-inĩ rĩ tũkahota gũtahia indo icio cia mbeca ũkĩrĩu Karau yume mĩaka 10 ĩrĩa ĩkũre within the next several months kĩrĩa twagwire kĩgeranio nĩ kũingĩra thirikari tena arĩa angĩ nĩ mandĩkanĩire ona ithuĩ Karau gaitũ gaka kanini aya mangĩtĩkĩra no tũtetie thirikari twandĩka tũmere maũndũ maya mũtwĩkĩre mangĩgĩka rĩ bara nĩ magagĩkũnja mathiĩ nayo na tũrahũra thirikari ĩrĩa ĩna atĩrĩrĩ andũ maranjĩrĩire atĩrĩrĩ ĩkamagũra njoku ĩrĩa njoku nĩ ĩkĩratĩa ũngĩgathiĩ ũcarie kamori gakinye na gakinyĩre rĩ nĩ gũtũra koguo andũ mena bata na maendeleo in simple